Amothe etagwo Throwback Thursday ni kwiririkania kuria maundu kana kuria tukiumete. Na harika video ndirorire gwice ndiakeroreire rucini kangenetie muno ga video kau. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina muhu. Inoro nigukuhurira video kau badaye no kwamba gukunyita ugeni muthikiriria wa Inoro FM nigetha ukorwo wi haha. Ino ni tafarira ya gucoa riu kuma thaa 10 nginya ciahande wega thaa imwe cia utuku. Na umuthi niguo ndagitari Kinuthia okaga na nitukorwo tugicira maundu megie arume. Uguo karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM haria ungikorwo ri tukunyite ugeni kuma riu thaa ici nginya ciahande wega thaa imwe cia utuku. Njitagwo Jeff Kuria na hatiri udungi. Umuthi ni guka na gukinya na kumenya uria maundu maikarite na gugikwira wi karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM. Kwanyu ni kwega guthomera ndora mari guku mundu gwitwo Nduro wa Njogu. Ndumiriri yaku ni yakinya, urauga ni urikitie gukinya guku. Hari muthuri ungi ugwitwo Joseph Gathu arauga nake ari kuo sana. Kabore Daniel muini kuma Nyagithoshi Kirinyaga County, good evening. Nigucoa turacua nawe Jeff Kuria githane mwana wa Kirinyaga. Michael Jogu wa Kiverigwe, thank you very very much. Baba Njao asante saidi na nereketie gukorwo mitambo-ini ya Inoro FM. Aya Karuki Mushombi wa Gathambi, ndumiriri yaku ni njagana ya kinya. Icio ciothe nigukorwo ngicirora ndagika-ini ewengi. Uguo no gukunyita ugeni na ngwire karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM kumara thaa ici nginya ciahande wega thaa imwe cia utuku. Atiri udungi ni muthenya ungi mwega ni tukwambe na ruru rwa mundu uyu wa kuria Mlanga County. Que si uri asiko na ingenda wendo bakiria riria rata makuana na mundu mata ramenyerete na makeria muno riria megukuria ciuria cia wendo akuire na hindi uria mwe na kiakirete hau na nduri undu ungika riu ndirarigwo gwira arata kwate ane twatiganire matige kunjuria kae switi waku wekwo riria manyona. Ndandareria wega umaiguithete ani matigaga ciuria ige guconoka ndaremwo gucokia ciuria na ngoro ihorere. Ngaigwatha nyomo nindagwiciria uria wanjikirienza ukigera mami wanyu munyumagarie coco wanyu arega ndioikire mwamwaire agikira tafufu mukinjugiriria mukinyingatana ciana ndingeyethere riu ndirarigwo ngwira arata kwate ane twatiganire matige kunjuria kae switi waku wekwo riria manyona. Ndandareria wega umaiguithete ani matigaga ciuria nige guconoka ndaremwo gucokia ciuria na ngoro ihorere. Mheshimiwa Spika wa Iganjo Keiganiria Nyandarua na Njororoko kiongo ukindarira ndereva irie kuinukagia mwanyuire rundi ruothe ugicenjanagia ngari na nikaya ukinjonorithia kuria arata kwa matũire mathekagĩrĩra umuthi ni umuthi ndirenda mamenye wega tutire hamwe riu ndirarigwo kwĩra arata kwate ane twatiganire matige kunjuria kae switi waku wekwo
riria manyona kandare ria wega ngoma iguithete ani matigage ciuria tige guconoka ndaremwo gucokia ciuria na ngoro ihorere Peter wa West yenderia mutu wa gima Wayatu Plus Premium Sieko iria ndonaga natoma thara utoinge we wanyonagia ndakuhurira thimu ukanjira ndagike mwe ni kuhurira mutino yaingira Ego agatometheko tokenyororire wainuko kanjira thimo e flight mode na ne holire reundera ligo wirarata kwa te ane totiganire matige konjoria kae switi waku weko riria manyona kandare ria wega kumaiguithia te ani matigage ciuria tige guconoka ndaremwo gucokia ciuria na ngoro ihorere Maina wa Baraka Fertilizer Uza fertilizer sana Nani magutire ondo ingeota gweka tondo negwathire oguo Gaya githundorera kiria kiaraga mae ngegwahanoru Uria wanyendire Akioya mbolina kienda kamo kwa kayo Jua kuonekandere Tondo ituarerea watuire ni kuyendera Reundera ligo Kwirarata kwa te ane totiganire Matige konjoria Kae switi waku weko riria manyona Tandare ria wega Kumaiguithia te ani matigage ciuria Tige guconoka Ndaremwo gucokia ciuria na ngoro ihorere Yongsu wa kanta Yoroko thoni wa Saimo Waigai Shoroge wa Dondori Maina wa studio Thank you daddy Joy wa Masharia Nĩguo kwĩraga ũhoro wa mĩario ĩrĩa ndaigua ĩkĩario na hau ũcio tũmwĩtaga Joy wa Macharia arauga nĩ twatiganire harĩ na mũndũ ndĩronire kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria etaga Jane angenetie kũikara kĩaria na nĩ ngwĩenda na ngũikara ũrĩa kũtarĩu rĩ na tũtikwanĩrĩra rĩ nĩwona ndagĩka ĩno tũrari mũthuri wakwa aiyĩtwo nĩ njirani haha haja tũrauma tũgacemania kiuma kũ na tondũ ti mwana thiĩ mũgĩra rĩ na Ngai ũguo nĩguo onete wega rĩ niĩ nĩ nyue turuki Chomoke thiwĩra anyona na ngonia ngĩthi na ndĩaga na nganyua tata ici rĩ ũyũ nĩ turuki nĩ kwaga ndaga atĩ ndinanyua na turuki Ngai angĩkoima iria ndakoima turuki gũtukanahe o kĩndũ Saitani atarenda ndarenda kuona mũndũ ena thayũ ĩ ũrathiĩ gũikara ũguo na thayũ Saitani agoka na kĩũndũ o hathi kũgĩa thayũ Saitani akarehe kĩũndũ reke ngwĩre niĩ harĩa nginyĩte nginya ĩno mboga ĩno kũgũtha ngarĩa ĩno ngarĩa na nganyua cai kathi nũ kũmenya nĩyo ndĩire nĩ thambe nyume nũ kũmenya we mũtumia ũyũ nĩangenia mũno atĩ arauga gũtirĩ ũndũ ũramũmakia thikũ ici nĩ thaa 10 hĩtũkĩtie ndagĩka 33 karibu sana mũthikĩrĩria wa Inoro FM Muthoni Jonjo na mna gani maũndũ nĩ mega ndũkaigwe wĩna problem nĩ gũkwagĩra maũndũ mathiaga ũguo magathiĩ ũguo makagĩra magathiĩ ũguo magathũka maũndũ no mũkũmaigua ndũkamake thaa 10 hĩtũkĩtie ndagĩka 33 namo mathaa kwa Inoro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM _official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Inoro Mushi watu ginotana
nawe cuhĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakwa mathibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ ndawengi ya wendo tucemanagia ngariri matagĩtono ona ndaitarĩ ithori tokona ndĩ kĩũgũ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkateana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka kanitha-inĩ o kiumia mami anjĩraga indo njega ciumaga he Jesũ ũkĩhingwo maitho niĩ ndihingaga ngũrotaga ngera Ngai ndathimĩraga ka nĩwĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi tũkutenderesa nja wa kanitha na kwĩmbĩirie ngĩrega nawe ngĩkengia maitho rĩa cirika makĩgega kĩa wendo gwĩkateana nĩguo wakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka gĩthimi kĩa mũndũ ũmwe ngomaga twekia kahuru njĩra njangiri bote o hwaĩ-inĩ gĩtanda-inĩ ndĩgaragaragia ngoria Ngai kĩũria werũ-inĩ arandekereria nyota nĩkĩ na ndikĩrĩ iguku ũithangamĩra kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkateana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka nĩguo wakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka
ikae gũtekĩoneki airĩtu gaka kamũmaranja wonaga gwakwa wĩotorete cuka kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkateana nĩguo wakĩrĩirie we wĩhĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa ĩmwĩrĩ kĩenyo kĩa mũrĩ ũyũ wa Inoro FM, shesheni yaku we. Sanina isiai moire tuana roko kabonga jerete ne wale na moduli Mure nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe iga Mure nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe iga Susi Nirikana tuonanĩire nawe Naikuru Stafuro jidasi nĩtwe na Timona ũkĩnjĩra wĩtagwo Susanina Isiai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia ũkĩnjĩra wĩtagwo Susanina Isiai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia Susi Kondo nĩ Mũmathai Mwana ndatekire igwa we Mũmathai Tondũ sura yako hana mũcerizeri akĩnjĩta na mwena na kĩerera kĩndirikania ciothe ciaheria tirabu akĩnjĩta na mwena na kĩerera kĩndirikania ciothe ciaheria tirabu Susi Naciririe Timona nĩ ũirũra mũrĩa na ngĩtua na ngoro wĩ kĩndũ akĩnũthia Ithene mũkwando irengĩkĩra ngingo Mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka mũgwanja Ithene mũkwando irengĩkĩra ngingo Mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka mũgwanja Susi Mũthuri goima njera nĩ airwo riboti Mũkahikirio nĩ kĩnũthi ũrĩa ũinaga Ndĩramakire ndona thamaki ya cibũ Gũkwao mbani ndegwo nĩ Ngai na Caitani Ndĩramakire ndona thamaki ya cibũ Gũkwao mbani ndegwo nĩ Ngai na Caitani thiĩ kũ Ũngĩahete ũhoro wa ma nĩngĩbangĩte Wĩroharaga nĩ ũndũ wa kwaga mathabu Mũci wa wendo wene nĩ arĩ na kĩrumi Ayarautia thuria ya matwecira wega Mũci wa wendo wene nĩ arĩ na kĩrumi Ayarautia thuria ya matwecira wega nama Kĩhoto kĩhũthĩke Nĩniĩ ngũria ndaiga njĩrwo ngũikie Tondũ ndatuĩrwo thĩnja no ng'eirwo arĩ niĩ Na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka Na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka aratheka Yesya thamba itiotaga mwaki rĩngĩ Nyamere samano ya butha nĩ poisoni Mbeca wĩnacio nĩ njega ĩtĩno gĩkuũ Ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba Mbeca wĩnacio nĩ njega ĩtĩno gĩkuũ Ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mũtwe Kũhonoka Ndanyĩkĩre kanjũ
Sam Kinothia mwiretu wa Naroko na rwatukinyeria wega thaa 10 ihitukitie ndagika 45 ino ni session hakuhi nawe tabarira ya gushowa mathaini maya ni mathaa mana kana mathaa matatu mega makurikiriria kana magukorwo tu hamwe nawe riu nginya tukirikiria mathaini macio mage. Karibu sana muthikiriria, angikorwo ni hindi wahingura radio yaku guku ni kwa Inoro FM session hakuhi nawe. Muthenya wa umuthi ni muthenya mwega uria tugukorwo twi nawe haha na tugukorwo tugikiaria na ndagitari ndagika icio ingi ndi mathaa kwa Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Aya kuri na marauga Jambo bwana Jeff shokera ka video kau ni kega he mutumia ha kuikara kiaria na ni nguyenda na nguikara uria kutari ri na tutikwanirira ri nuona ndagika no turari muthuri wakwa yetwo ni jirani haha haja turomo tugasemania kiumako na tondu ti mwana ndie mugira ri na ngai uguo niguo nete wega ri nie ni nyue turuki chomoke thiwira anyona na ngoni yake na ndeaga na nganyua tada ici ri ni turuki ni kwa gadaga ate dinanyua na turuki ngai angikoimairia ndakoima turuki gutukana he okay ndo saitani atarenda ndarenda kuona mundu ena thayo urathi guikara ugu na thayo saitani agoka na kiundu athi kugia thayo saitani akarehe kiundu ndeke ngwire ni aria nginyete nginya eno mboga eno kugotha ngaria eno ngaria na nganyo sai kathi no kumenya ni ondeire ndi thambe nyume no kumenya we ai etagwo Jane original agenetie muno. Nĩ thaa 11 tigaritie ndagika 13 aria mari gukureka ndimarore Njenga wa nyina wa mukuha haha riu ni kunywa turugi hatiri udonge pamoja sana bwana Jeff Promise Butchery Juja Farm ni mwagi Promise, asante sana Jambo bwana Jeff jitagwa mujiristi original wa subukia tuhemo muno mitabo ine githiria gitoga, asante sana ucune mudogo wetwo mwirore wa Komothai riro damu theini ucune su wa kuria Estadhathi Rastagal hari mundu wahe mawoni ajira nikone ni mutumia ucio ingicaria nguo cia muthuri ucio ndicibange wega na kamunyore ndicige hau murango-ini ku arathameire kihiko ti ukombo na athuri aria matiganeirie atumia ao merwo kihiko ti ukombo. Wa muthoni wa uji kuma kuria Kirere ni uji ura mundu athiaga anyuaga agathie ta Jeti Ruby Justas akauga twekuo sana kuria Kasarani Sun City wa Matara, thank you very very much. Panuel Wainaina, thank you my brother urauga wekuo. Tito wa Shai Marigiti tuthakira boro wa hare wa ithira wa Gacero wa maito tuko pamoja mitamboni. John Gethenya kumahiliti timborowa na Masharia wa Githongori, thank you very very much. Jiragwa Famco geitheka sana na mudogo wetwo ni mundu wetagwo no akihara wa Kiganda arauga ariku sister Jamu mageitheke no akihara wa Kiganda. John Muthoga wa Kiamathari Githumu pamoja sana na mudogo wetwo Lili Mbasha, asante sana. Wikoragwo wetwo Zimmerman simameni muri okuo. Ayombirei mundurume na muyanoi wake kuna Negwaromei au neotuli Negwaromei au neotuli mumenyage Aromeo kai nemoririkanie makipigwa naye nemwariganirwo kuria tumete akuria turorete Negwaromei au neotuli Negwaromei au neotuli mumenyage Mondoromei negetuge
Tuajiai, waina mana, Iguaro mei au, Leotole, Iguaro mei au, Leotole, Mumenyage. Tuaje Messie, Moiguaro mei, De Canorai, Ale Mosie, Iguaro mei au, Leotole, Iguaro mei au, Leotole, Mumenyage. Ningaromei, Neodegi, Nameragoi, Aromerido, Iguaromei au, Leotole, Iguaromei au, Leotole, Mumenyage. Oyawa mai, Mondorome, Dewekangai, Aetigo. Iguaro mei au, Leotole, Iguaro mei au, Leotole, Mumenyage. Indo siadei, siada kame, ne siaro mei, kumotene. Iguaro mei au, Leotole, Iguaro mei au, Leotole, Mumenyage. Jamba seitai, o arume, na koreidiai, eko arume, ego arume au, Leotole, ego arume au, Leotole, Mumenyage. Aruto jesoi, mare arume, avejelie, mare arume. Iguaro mei au, Leotole, Iguaro mei au, Leotole, Mumenyage. Ona mwandoi, na meaka, atorani ai, no arume. Iguaro mei au, Leotole, Iguaro mei au, Leotole, Mumenyage. Ondona ei, wira wake, na untei, nangore mwe. Iguaro mei au, Leotole, Iguaro mei au, Leotole, Mumenyage. Ona tuaroi, tore arume, ona tuarumoi, tore arume. Mondorome, Demorome, Iduarome, Doriarome, Iduarome, Doriarome, Mumenyage. Doriarome, Badu. Loilo ndani etagwo Makivi James na andu nimambiriria kuheana mawaitha kuri mutumia ucio hari muthuri urauga haha Jeff era mutumia ucio athaithe mama era mutumia ucio athie athaithe mzee amucokie mucie arume ni arume etagwo Escobar wa Narok Dego wa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery OJ Memble Royal Tune. Hai, ni mutheki wa Kianjata. John Muthoga wa Kiamatheri Githumu pamoja sana na ikari othe ya Kiamatheri Mwiri ni Mungai Mungari-ini Mageitheke Mwangi Kenyatta de kia Bogo Kipipiri Jeff tu hamwe muno makiria. Jeff ati muthuri aiyo ni jirani na anake mombaga mutumia wake na warehe githina akahaurwo makudi.
aya rwimbo rwa Queen Jane Romwe Mwangi Kenyatta de Kiambogo Kipipiri twi hamwe muno kuhora wa moya ndani ya show TBT. Asanteni sana. Riu ni thaa 11 itigaritie ndagika oro 5 tu, na ndagika ici 5 tu no tugukorwo twi hamwe nawe tugithi na mbere na kurora uria maundu maikaire. Ni tugucoka tuigue ruru rungi mbere ndaya ruru tukwamba guthie moja kwa moja ngurikanie ciegie changamkia ni giothikirikuo uracokia ciuria na wana wacokia ciuria ugakorwo wi mbeca ire ihinya *236*2# na ni ukota gukorwo ukicokia ciuria huthu muno na ugakorwo uri mbia-ini.
ningo igwaruo no ndoria baba ngokwira matika utie ngoro yaku ikana imewega ine waku woingarigia gwa saitani mundokie munoru handaga matunda makoimia asina thosikingia maria gonde meroreire polisia kwa identa go kwene ni onagio ni mucingo kaivare kana nyongo ere arugaga na ndere etagwo John Demathio na rwimbo ni ruratuhingira ithaa riu rwitagwo thũ nĩ irananga na rĩu nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa tũginotana. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Baegam wodi-inĩ ya Sirikwa mwena wa Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake na gũcoka kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Richard Simotwo wa ũkũrũ wa mĩaka 60 oragire mũtumia wake Junita Simotwo wa ũkũrũ wa mĩaka 51 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ gũgĩkwĩrwo nĩ mararĩ na ngucanio cia kĩmũciĩ. Na tore Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria ngero yetabanĩtio kiumia kĩmwe tu thutha wa mũndũrũme ũngĩ kũraga mũtumia wake itũra-inĩ rĩa Karirikanie mwena wa Nyota o gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge. Ngero ĩno ĩtigĩte aikari a itũra rĩa Baegam marĩ na kĩmako kĩnene thutha wa mũndũrũme ũcio kũraga mũtumia wake na gũcoka gwĩcurĩria nyũmba-inĩ yao ya toro. Nilipewa ripoti ya asubuhi leo nikiwa kwangu Kerenget, nikaambiwa sasa my sister ambaye ni Junita amewawa, mumewe ambaye ni Richard Simatwa. Ndio nikaacha kweli kufika nikakuta amewawa, amekatwa shingo na Richard Simatwa alikuwa amechinyonga. Alikuwa anagombana wao kwa wao na ikawa tu walikuwa wamepaki wawili kwenye nyumba kwa sababu watoto wao wameondoka, wengine wameolewa, wengine wako shuleni. Hii mambo inatokea kwa kweli huwa si pombe, ni upendo ambaye imekosa. Kuringana na aikari ĩno nĩ ngero ya mbere kũhanĩka itũra-inĩ rĩrĩ, makiuga endwa ya erĩ nĩ mararĩ na ngucanio cia kĩmũciĩ kwa ihinda. Hii ni kisa ya kwanza imetokea na imetukuza kwa sababu marehemu na bibi yake amewacha watoto wadogo. Sasa imekuwa usuni kwetu, tunalia kwa sababu bado hata tuko na watoto wa boma wako shuleni. Ni ya kwanza katika sehemu hii ya Baegam, Set Costes, ndio hatujawahi kupata. Tunasikia sehemu zingine kumbe shida na kujanga, na tunahimiza kwamba serikali yaweze kutushikilia wale wa kijiji ili tutatue hii mambo kwa urahisi. Nĩ kũgĩte na wongerereku wa ngero cia njũragano gĩcigo-inĩ gĩa Kuresoi, aikari makĩũrio kwaranĩria handũ ha kũgeranaga ngero rĩrĩa magĩa na ngarari mĩciĩ-inĩ yao. Uaminifu ndio imekosa. Naomba sana tukae chini na tukae kama wazazi
sababu hao wamekuwa watu wakubwa. Sasa vijana wadogo sasa tutaambia nini? Ninaomba kwa unyenyekevu, ikiwezekana wakaasi wetu, tafadhali, tukiwa na shida, wacha twende mesani tusungumuse, tupate counseling. Andu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma kureso ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Aikari itura ria Umoja tu gicigo-ini kia mbunge kia Embakasi ya ithũĩro nĩ macakaĩte mwaraho wa maĩ ma gĩko mwena ũcio, makiuga thĩna ũcio ũkoretwo ũkĩmatanga kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu, kũrĩa morotete thirikari ya Gavana Johnson Sakaja nĩ ũndũ wa kũmatiganĩria, na maugĩte marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mũtuthũko wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko ta ũrĩa Sam Njuguna aratarĩria. Mwaraho wa maĩ ma gĩko itũra-inĩ rĩa Umoja tu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Embakasi ya ithũĩro gũkũ Nairobi nĩ ũmakĩtie mũingĩ wa itũra rĩrĩ, magĩcaka igũrũ rĩgiĩ ũhagũku wa ikĩro cia ũtheru mwena ũyũ. Na sisi tumekuwa tukiumia sana hapa. Unaona hapa kuna mtu anatengeza chakula hapa, kuna nyumba ya watu hapa, watoto hata saa nyingine wanaingia hapa wakitolewa wanapelekwa hospitali. Manake hii mtaro ni deep sana, wanaingia wanapotelea hapa, tunawatoa. Juzi hata mtoto ameanguka hapa na mtoto akitoka shule na nguo ya shule akatoka. Sasa hii ni shida kubwa sana, sisi tungeomba msaada. Nĩ thĩna ũmagũmĩire kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu, kuona motungata marĩa matabanagio ma gũthingũra mĩtaro ĩno nĩ marũgamirio, na ũguo kũmatiga marĩ kĩgeri-inĩ gĩa kwarahĩrwo nĩ maĩ maya, na marĩa makoretwo magĩtukana ona maĩ matheru ma mahũthĩro mao ma oro mũthenya. Grace Sawai, kaji wa Umoja tu, sasa inaleta hata kipindupindu, inaleta hata typhoid. Aikari aya maugĩte marĩ na hahũ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩtuthũko ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ maĩ ma gĩko ta mũrimũ wa kolera. Machafu wanajaa hapa, sisi ameshinda kipindupindu na shika watoto na watu wazima. Niliongea juzi na kuna kitu wanafanya tena, na serikali kanzo wasikie, hata gavana yetu Sakaja wasikie hiyo maneno, watu wafanye kazi ya mutaro, usishike kipindupindu sisi hapa watu wa Umoja. Sasa hiyo ugonjwa naweza kushika watu mara moja haraka, na sisi hatutaki hiyo ugonjwa. Kipindupindu unashikia sisi wananchi ya Umoja. No macakaĩte ona kwĩhĩrĩria kwa rwagĩ itũra-inĩ rĩrĩ, na rũrĩa rũthiĩte na mbere na gũciaranĩra mwaraho-inĩ ũyũ. Naleta magonjwa mengi sana, hata umbu imetuadhiri sana, na hata harufu. Tungeomba Sakanja aingilie katikati, alete vijana wengi, watoe uchafu, mitaro zikuwe na usafi, estate yetu ikuwe na usafi. Mathingatĩte thirikari ya Gavana Johnson Sakaja ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ nginyagia mũtongoria wa bũrũri nĩ ũndũ wa gĩko gũtangĩkĩra thĩna ũyũ ũtanehĩrĩria. Nairobi cannot continue to be the city in the filth. We're in the final stages of signing an agreement with the private sector on how we are going to clean this city. It cannot continue the way it is. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Umoja tu Embakasi ya ithũĩro gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Matama mangĩ rona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo Wado wathiomo wekajo kandike ũrathaka wĩika niĩ ndarathaka tondũ ndĩraugire gĩkeno gĩakwa niĩ ndirĩ mũndũ ngũgaĩra niĩ ngwĩkenera niĩ mwene tondũ ndombirwo na ngĩũmbwo na gĩkeno gĩakwa nĩwona kũgũrũ kũu gwaku he mũndũ ũngĩgaĩra nĩguo gĩkeno gĩaku kĩhana Paulo waga gwĩkenera nĩ hathara wetwara Toria mundu agakuhuthira hakiri ni hathara etwara na waya matindaga na kamera magithiururuka marore Wadaro arakenera kunigetha maceneneke ni horo wao mari cenenekaga na nie ngikenagira tondu ndugire ni ndigo postpone gikeno giakwa umuthi no guo njui ira ni rirahitukire na maria ndiragerire ni mahituku rucio ri ndiraruona umuthi ri ndauga ni muthenya wakwa wa gwikenera woka na bunjoi na ndikurariria gikeno giakwa ati ngakena ndeka atia no no andu magithukuma mugaga atia gakena thie rutha
Ngũhĩtĩirie. Niĩ ndirĩ rũtha ndĩrenda gũthiĩ gũkenera ndĩrakena ũmũthĩ. Ũyũ kare niĩ irakarĩtie. Ũmũthĩ nĩguo njũĩ. Ũyũ kare niĩ irakarĩtie. Asa, ũkĩndakarĩtie na kĩnenda kwĩra nĩ gwĩkenera. Ndũrakĩreka ona ngĩtĩkie kana hihi. Rĩu tiguo rĩu ndĩrakĩenda ũmenye. Atĩ ndĩ mũkenu. Aya. Kuma ndamenya atĩ gĩkeno gĩakwa nĩ niĩ ngwĩyethera. Rĩu na ndĩrenda Joyce angenie. Ona ndathi kũhunjia ndĩrenda cirika mangenie niĩ. Nĩ niĩ ndĩrekenia. Njanũrĩte. Yes. No na maratũthikĩrĩria. Tarĩu aya mena wiki igĩrĩ mataranire mũthuri na mũtumia. Maburanĩire. Gũtirĩ nginya na wĩrĩ gakwengairwo mwagĩtheka. No nĩ ũrimũ tondũ o mũndũ ena gĩkeno gĩake. Ũndũ ũrĩa ũgũkenagia Paũlũ ũmenye no wĩkage kaingĩ ũcokagĩre thĩno ndĩratũrwo mũno. Aca tũrĩ hĩtũkĩri. No hanini. Tũrĩ hĩtũkĩri wa ndaro. Tũtige angĩ. Ũngĩaga gũkena mĩaka ĩyo mĩnini Ngai akũhete nĩ hathara nene mũno. Ayubu akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũkarĩ, aikaraga matukũ manini na mũthĩri maiyũire mĩtangĩko. Rĩu angĩkorwo marĩa ngũikara rĩrĩ nĩ maiyũru mĩtangĩko rĩ, we watuĩka thĩna ũnyongerere mĩtangĩko ĩrĩa ndĩnayo nĩkĩ? Ĩni rĩu nĩkĩo arĩ wega mũndũ kwĩmenya. Mũndũ emenye. Rĩu ona ndemenya rĩ niĩ kaingĩ keno niĩ ndĩreyethera. Ona wacemania na andũ makiugithania bu ona wamahĩtũka kuuga nĩ mũgithanagie ndarie gwĩkenera kuma ndagĩka ĩno rĩ waigĩrĩra kanyama rĩ karĩ ũkenete kuma ndagĩka ĩno rĩ gũthiĩ ngĩthekaga ũrĩa ũkwenda kũnjĩta mũgũrũki rĩ nĩ ũhoro wake anjore kana anyona mathare ona hĩndĩ ũrarakarĩte rĩ no mararirie thengio andaro kaba maragia wĩ mũkenu rathimwo nĩ Ngai thengio Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Athukirio nĩ kĩhĩngĩkĩria cia irua na rĩa gima matingĩaria na ikagio tahi-inĩ mweneo ikĩmenya mwendia wa kĩhoto ingĩkua mwatũrĩ na njũkĩ ndĩ ũtemanie gwa Kenya tũgayane ruo rũrĩ ngoro ndandaga ngwara igakĩhuria na ciakora ngetigĩra nũgũ igĩithia ikũmi nĩ thĩna Ngai hinya ngũhanda na ngethe Munendeani mukiuga ati nyamu ino nĩ ngũrũ hitie gĩtwa wa mũtere na gũtirĩ kĩrũmi na ngarĩ ona harĩa cia nyama itaragio ngũte marĩa marĩ nda nacio no itione ngĩohwo kĩremba yone mbũri ya gũkua no ĩkũrĩa ndahandaga ngwara igakĩhuria na ciakũra ngetigĩra nũgũ igĩthia ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai hinya ngũhanda na ngethe Tona viare gĩgĩkũyũ agĩraga ciake no mũigatwo na kĩhoto ainũkaga gwake agakinderia rĩmwe ngĩinanyinaga ngarĩra na cia irimũ cigagene nguthi nĩ gũtarania ng'ũndũ ici thakame ĩrĩa yaitirwo ikĩoneka nahandaga ngwara igakĩhuria na ciakora ngetigĩra nũgũ igĩithia ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai hinya ngũhanda na ngethe harĩa twakinyĩire tũkĩingata nyakerũ na gĩthiĩ tũkĩnyua muma tũkiuga Kenya itũ tũtingĩendia mbia tũigire
ati nitwamarekera na tukiuga tutiriganirwo ni ciiko nyoru twaneko ciakurago na gutunywo ithaka na ndaga ngwara igakihuria na ciakora ngetigira nogo igithii ikombe ni thina kaia hinya kuhanda na ngethe Kirenge mutiga nakio mutika aneta irimu iria cianyitire ng'ombe mutwe ngimagorwe kamagone ageni kigokire ike mutiga nakio mutika aneta irimu iria cianyitire ng'ombe mutwe ngimagorwe kamagone ageni ndahandaga ngwara igakihuria na ciakora ngetigĩra ng'ong'o igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna kaia hinya kũhanda na ngethe nĩguo Manda kuohera no keringa thenge tendo kaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ tiga gũkihĩra maithori Mũrambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia nĩ ũngĩ ũgwetha we wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro tetũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi warĩ thutha tenere buti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana njũĩ tu tiga kwĩyohora mwendwa ke ngũhe ũhoro warega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mwathitangĩirwo magũrũ photocopy ya mbondi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia mũrata wanahenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore ndiekĩrĩte thaĩri hau caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga
ningonywa turungi kana nduya ucio etagwo Joseph Kamaro rwimbo rwetagwo Sharioge aratukinyiria wega thaa 11 na hetukite ndagika 20 muthenya umuthi tugukorwo twina ndagitari Kinuthia Jenga korwo kura St Peter and Anne kure mwena wa Rwakane tugukorwo tukiaria. Karibu sana daktari. Hey, asante sana. Wakirwo atia? Gutie na uru muthuri uri okuo. Ndio hodi nawe die na uru. Ugifamba na guko. Kaita kana ndaona wira uraruta mwega. Gas gicokia ngatho ni kunjita o ringi. Tutimenye tugwitaga rucini riu. Maundu ma tutimenyerete. Tutimamenyerete. Ona nyuma gukwira uhoro wa rucini. Riu ni maundu ma urakigua magithii na mbere ma demotion. Na ma 10 million, 17 million. 17 million. Riu maundu mamakire guku kwa kahinda gaka. Na matigo kiurio. Kiandu metha mutu. Niguo. Asanti. Unjiraga kwanyu ni Gatundu. Wito ni kundu gwitagwo Gatundu. Gatundu North. Gatundu North. Wathi haria Kamwangire. Wi handi iyo ni murimo ucio ngi handu hetagwo Kariua. Kariua. Gatundu North. Karimeno damu ri. Ithambagiria mai itura rito. Handu hetagwo Kariua ha Mugo. Riu ri Gatundu. Yes. Gatundu ri ni maita meri. Ni riu gikoragwo na makwa nä gwitå rä u ä yo rä wä haha waingä Njomoko rä å gå thiä mä rä hiå ä no National School hau rå gongo rä itå rä å kora nä makwa å thiä å kore Gatå yå rä u St Francis ndä kä rä o hau rå gongo å rambatä te Kamwangi rä u rä kwä na å horo å rä a wä kuo rä atumia nä mararå ngana ndiukana wiguite horo ucio wite atumia ri wito muci atumia ne mena problem riu atumia marauga atirira nenda gucereria miario no ha nigetha ndukauge ati ndina kwira nenda gucereria miario ya atumia ci tondu maturokire guku thaa 10:30 cia rucinde matikenete miario kaira nindamiona iko moja kwa moja hapa very nice ni weno miario ya atumia acio marauga atiriri kwina ndawa ingi thengia njohi iretwo kokaini iretwo bangi na iretwo kubero kwa njona icio ciana citå nä cicinite na atiriri ciana citå itire na atumia makinyite miaka ya kuhikania matirahikania nä mohirwo nä njohi wa keri ona maga atumia maroka kuongithio haha riu ri uguo niguo kuhana riu ri gutirathie wega tondu no witikia andu a Kenya ni funny ri hau comment ni kuri baroria ni naku na magithie baga kiongithio njohi anga nä ingä muno njohi nä ingä muno na ndärarä kå actually weekend nyina akio my mom hau Kariua nä thia kå må geithia na ndathie na by the way turari na kiama kiria gia Ituamba Success hau ugeithie ciama na andu acio angĩ othe nĩ ngũmageithia mũno nĩ makũgeithirie na twĩ hau kĩũndũ kĩu mararia rĩ niĩ ndakĩonire andũ njũĩ and at personal level na rĩu ũndũ ũngĩ even ndĩronire mũgeni ũrekĩka nĩ atĩ marakũgeithia makaregana guoko nginya ũrekie kĩndũ umatigire 50 kana 30 kana 20 ona 20 nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha nĩ kĩũndũ no nginya kĩ intervene no nginya kĩũndũ tũingĩrĩre tondũ njohi nao niĩ ndiblemaga njohi njohi kaingĩ koragwo is at the tip at the tip bag yani ukirora mathĩna-inĩ rĩ njohi nĩ ndogo mathĩna mena kũu thĩinĩ mena thĩinĩ tondũ ngĩrora andũ acio rĩ thĩna nĩ atĩ
nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ ma arũme na tũkĩanjia discussion ĩno bwana Jeff no ngwĩre atĩrĩrĩ twende kana tũtiende atumia nĩ strong gũkĩra arũme yes and ti andũ tu ona ũngĩrora mbũri ũngĩrora ng'ombe ũngĩrora kĩ wauga ndumbe na hinya actually mutumia ombĩtwe no hinya mũingĩ especially wa gũtũra thĩ ĩno gũkĩra ona lifespan yake kiria twikaga arũme nature has always been on our side and especially culture no tugira ũgĩkũyũ-inĩ kahĩĩ gatũgagĩrio na gakeria gũtũnio na arĩ gũikĩrĩrio kũhuhĩrĩrio but tũgĩciarwo ũngĩrora World Health Organization harĩ tũhĩ igana tũirĩtu igana twaciarwo tũhĩ tũciaragwo 106 no tũgĩkinya teenager tũirĩtu nĩ tũingĩ gũkĩra tũhĩ tondũ tũhĩ tũtiambĩtwo tũhote gũkorwo tũkĩadapt ũtũũro now mathĩna maya ũrona nĩ mathĩna manjirie thĩna-inĩ wa andũ aya in mid 90s kũndũ gwĩtagwo California the CDC ĩrĩa twĩtaga Center for Disease Control na Kaiser Permanente nĩ mekire study ya andũ 17,500 na maroraga atĩrĩrĩ andũ aya maranyua njohi andũ aya mena mĩrimũ ya cancer mena mĩrimũ ya cukari mena stroke mena pressure na kĩrĩ nĩkĩ gwathiaga no makorire andũ aya me ciana nĩ mathiĩrĩire tũmaũndũ twĩtaga the childhood trauma childhood trauma ĩrĩa arũme a mathiĩrĩire na childhood trauma nĩ kuga atĩ rĩngĩ mũndũ ũyũ emotionally nĩ athiĩrĩire kĩũndũ kĩũru physical nĩ ahũragwo mũno kana agĩthiĩra kĩũndũ kĩũru physically kana agakorwo arĩ na neglect nyingĩ wakorwo mũciĩ-inĩ kwao rĩngĩ nĩ kwarĩ na mũciari warĩ na thĩna wa meciria nĩ kwarĩ njohi cianyuagwo nĩ kwarĩ haro nĩ kwarĩ ndigano na so mathĩna maya mothe kana gagĩthiĩra kahĩĩ nĩ karemagwo nĩ ku-adapt in future ũrĩa karakũra nĩ gekũgĩa mĩrimũ ya meciria ĩno tũrona na mĩrimũ ĩno ya meciria tiga ĩno twĩgũtũma mũndũ athiĩ akanyue njohi akanyue drugs ici irona nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo escapism ũngĩ couple that na mathĩna ma gũkorwo gũtirĩ mawĩra kuma covid yoka nĩ yaharaganie kĩndũ although gwitũ gatũndũ no thire kwagĩte mathĩna tene njohi cianjirio tene ona even ũngĩanjia kũrora 2000 ona tiga rĩu ona covid igĩũka njohi nĩ cianyuirwo naguo mũndũrũme angĩanjia njohi well njohi nĩ mũrimũ njohi ĩninaga kila kitu by the way gũtirĩ kĩndũ njohi ĩtanina kuma njuĩrĩ nginya rwara rwa magũrũ ona kũnina rauga atĩa gũthira gũthũkangia gũtirĩ kĩga kĩa mwĩrĩ njohi ĩtathũkagia na ingĩ ũraigua atumia magĩkaya mĩciĩ yora mũthuri ndarĩ ũndũ angĩhota we ndagĩtarĩ tĩrĩrĩ harĩ mũthuri wa gwitũ njũĩ ũrahurũkire na igana rĩa kĩndũ 5 na nĩ aragũthaga 2 o mũthenya mĩaka yake yothe na akarĩa nyama na ageka maũndũ marĩa mangĩ mothe na ndararĩ na mũtumia ũmwe aranyua weka ũraria ũhoro wa njohi ĩrĩkũ mũthuri nao nĩ aigana maingĩiga ũguo njohi 5 na ciana ciake ciothe ciũka kĩndũ 65 iria ciarĩte no niĩ ngĩrathire ndathiĩ na hau mũciĩ nĩ yanjĩraga ndĩmũkĩre na ĩngĩ ya mũkebe akagũtha na ndagakĩragia 2 cigana nĩ nĩkĩ nake angĩkũringa ũguo no ũhurũke no ũhurũke nĩ rũhĩ ũrĩa rũigana ũguo mũthuri ũcio nĩ nĩkĩ arakuire na 105 nĩ nĩkĩ njohi nĩ endete kũrĩa oenda mũndũ rarĩa njohi ũngĩkenda one thing mũndũ ũnyuaga njohi na akarĩa ndatoragio nĩ njohi na ndatoragio nĩ njohi nĩkĩ tondũ yaingĩra nda yamba kũabsorbwo nĩ irio na yamba kũabsorbwo nĩ irio na nyama icio ũrona makĩrĩa rĩingĩraga mwĩrĩ-inĩ nini no rĩu andũ aya ũrona especially anake aitũ mũndũ ũyũ ndarĩ ararĩa onakĩ at most akoragwo hakuhĩ kũrĩa nĩ kwanjia nĩ mũtura na mũtwe wĩ hau barabara na mũtura ũyũ nĩ ũmwe magayane ta andũ 20 ndũĩ ndandereire menayo na kanyamũ kathuri kagagĩra nĩ kũrũmanwo exactly na then agakorwo mena mĩcirimũ ya meciria nĩwe matoretie ĩno nĩ
epidemic ĩngĩ twĩnayo tũrerorera ũguo tũtarĩ ũndũ tũreka ĩkũnina na rĩu to gĩkũyũ-inĩ tũtũire tugaga nĩ gĩkũyũ nĩ kabira ciothe twaga gũcunga no nginya tũcoke mbara nginya tũ control ndawa ici njohi ici na ithuĩ-rĩ twanjie rĩu kũnyita ciana citũ na mũndũ wothe wĩna kana ga kahĩĩ emenyerere akanjie kuma tene tondũ ndĩ ũcio ũrona nĩ mwana wathiĩrĩire most likely nĩ the boy in him kararĩra yathiĩrĩire ge kanini nao na nĩkĩo ũrona magĩcokerera njohi harĩ kiugo wagwete nĩ gĩtũgũka tũkĩrore no wauga atĩ njohi ĩno tũranyua hatirĩ pati ya mwĩrĩ tahutagia kuma njuĩrĩ gũka ũguo ndwara na kila kitu na nĩkĩo ũgũtaragĩria atĩ ũrĩa atumia maranegena hatarĩ guo tarĩkia point ĩyo haya rĩu kĩrĩa ĩkaga-rĩ njohi kwanja yanjagia gũthĩĩrwo kũingĩrĩra mwĩrĩ kanua yaingĩrĩra mwĩrĩ kanua-rĩ na ũmenye ona ũngĩnyua cang'aa ũnyue njohi ici rĩo nĩ ikiumanga ciringi 30 anga 40 hengĩ ĩtagwo kagui ndaigua atĩtwo kĩgui wanyua ũracemana na mũthuri athiĩte gwa na nĩ mũthuri wetagwo kĩgui ũngĩcoka kana ũnyue iria ciendagio 20,000-rĩ mwĩrĩ ndũmenyaga nĩ njohi ĩrĩkũ mwĩrĩ ũmetabolizaga njohi ta njohi waingĩra njohi ĩno yaingĩra ndarĩ gatathira the stomach-rĩ 80% ya njohi ĩyo yoyagĩrwo hau na tondũ njohi nĩ starch njohi nĩ carbohydrates-rĩ nĩ ta ngima kana cukari kana cabaci-rĩ mwĩrĩ ũtigaga gwĩka maũndũ marĩa mangĩ ũgwĩkaga kana nĩ ndawa ũgũthĩaga kana nĩ irio njega kana kĩndũ kĩega ũgũthĩaga ĩtigaga icio ũgateng'erera njohi ĩno end product ya njohi-rĩ ĩkoragwo nyamũ twĩtaga acetaldehyde acetaldehyde na nĩ chemical njũru mũno na chemical ĩno-rĩ nĩwe gũcoka gũthũkia ini na any part ya mwĩrĩ waingĩrĩra hakiri-rĩ so njohi wona wamenyera kũnyua-rĩ o ũrĩa ũranyua nĩ ĩkoragwo na dependence ũngĩũria andũ aingĩ aya maranyua njohi magakoma mũtaro-rĩ njohi manjirie makĩnyua ya mbere nĩ matahĩkire nĩ manyuaga nĩ mamĩthũrire na ũrĩa maranyua makĩanjia kũmenyera makĩanjia kũnyua rĩngĩ mũkebe ũmwe kana cuba kana ngirathi kana kĩrĩa maranyua magĩkora nginya ona no manyue mũtũngi wa mũratina na matirĩ ĩyo nĩ njohi ĩno so wanyua mũthĩ njohi-rĩ rũciũ ũkĩraga na hangover na hangover-rĩ nĩ withdraw nĩ gacohi gathira mwĩrĩ-inĩ na gathira mwĩrĩ-inĩ kĩrĩa mũndũ ekaga ũthiaga ũkanjia gũkĩra na kũrĩo nĩ mũtwe kũira ngoro gũtahĩka hahũ na kũigua kĩinaina now angĩkorwo mũndũ angĩ pasivia muthenya ũcio-rĩ njohi the following day nĩ ũkĩraga njohi ĩthirĩte no rĩu ũyũ wathiĩ anyuo mũthenya-rĩ atua gũtiga-rĩ hangover cioka the following day anjagia kũgĩa na hallucination akaigua agĩkwĩra nĩ araigua agĩtambwo igũrũ kwĩna andũ nĩ arona andũ agacoka njohi-inĩ angĩtiga thikũ ya gatatũ-rĩ nĩo manjagia kũgĩa na hallucination na kĩndũ gĩtĩtaga delirium tremens na icio nĩ harĩa mũndũ ũyũ ona angĩthaka nĩ moragaga mũndũ ũyũ anjagia ũkaigua nĩ aragĩa fever ngoro nĩ ĩteng'erire na aragĩa na hallucination na ũngĩthaka nĩ anjagia nginya kũgĩa na kĩndũ twĩtaga tũthitima na tũthitima tũroka tondũ tuge njohi gũtirĩ kĩndũ tahutagia-rĩ ĩgũthaga na njohi nĩ depressant so depressant meaning wanyua nĩ kũkamaga down na nĩ ciroaga kila kitu so wona watiga-rĩ neurotransmitter iria othe ĩrathũkĩtie-rĩ nĩ ciaga na so what happens wanjagia rĩu kwanjia kũgĩa na withdraw hakiri-inĩ ũkagĩa na confusion mũndũ nyuaga njohi ũngĩhũra MRI ya mwanake wa mĩaka 20-30 rika rĩa mbuguzĩna gũkũ barabara ũnyuaga njohi-rĩ na we MRI ya cũcũ-rĩ wa mĩaka 90-rĩ hakiri ciao nĩ ciganaine hakiri nĩ kunderaga mũno kunyua nginya muzinga nĩ ũkunderagia njohi hakiri ĩtagwo cerebral atrophy njohi kunderaga warora ũngĩrora tombo-rĩ nĩ ũrĩ mĩkuru gatagatĩ ũkoraga icio ikoragwo mĩkuru ĩyo nĩ mĩnene mũno ta ya cũcũ to njohi ĩthiaga gũthũkia na ĩgakunderia hakiri na nĩkĩo wona manyua mũno nĩ magĩaga nginya dementia mũndũ akariganagĩrwo andũ acio nĩ mariganagĩrwo ũngĩigua agĩkũhe matũhũ ũkarigwo mũndũ ũyũ araria atĩa mũndũ ũyũ ona ũngĩthiĩ ngothi yake ngothi ya mũndũ nyuaga njohi ĩmũkũragia ta mĩaka 20 mbere
halafu niki andu angi ukona mundu eruhite ogwo keru agacaina ni tondu riri munyui wa njohi ri ahiana mundu malnourished. Ngothi yaku actually by the way ni kwiraga how healthy mundu ari. Ungikora mundu anyua njohi ndahota ku absorb minerals, ndahota ku absorb, ni athukagia ngothi na uko ni so malnourished. Ndikwenda kuhuthira kiugo na ndikwenda kuhuthira AK. Akahiana ta mundu ikara kundu gutari irio. Ta mundu rorete kurora ciako. That's the word. Akahiana mundu hiana ki. Wa murora maitho ri angianjia guthukia ini ri tondu njohi yanjagia wona wanyua ri. It's all funny. The following day over time ri ini ni rinoraga. Na ini rinoraga inyamu twitaga alcohol induced fatty liver disease. Ne noraga tondu njohi ino ni cukari. Wamihe mingi mwiri wiraga cukari ini tondu ni urirutaga wira ucio ri. Woya cukari ucio utue maguta. Naguo cukari ini rikeigira. Ukagia fatty liver. Waikara ukinyuaga ri ni ugia kindu gitagwo alcohol induced hepatitis. Na haha ni hari uthiaga ugakora mundu rucini ri angiiga guoko ni arainaina. Atarutete roko. Neo itagwo hepatic ataraxis. Ni arainaina, kuinaina. No aya guthaka mucuba ukona mundu ucio ni oka ki. Njirigite guthi handu rucini tuthiete road show handu i. Ndathi rucini handu na ndigutira ngiuga ni hai. Ngiro kioro kina hau ngikionio handu hakegi na hau ngithie. Ngithi ngikora ana kaingĩ mainanĩtie guo ndimwĩre tu ramenderia ri amekithie gikombe ki straw ru mundu athi guinanĩtie guo gakambia anywa akarungara kurunga ni tondu riri iyo hepatic ataraxis ya kuinaina ri irakwira ini riaku ni guthira rirathira wende kana ndwende. Iyo ni ini rigiuka guthira. No tondu ndugugitiga ri tondu wagia ni uragia na withdraw ri then uguikara ukinyuaga njohi ino ni gucinera cina ini. Na riu ukugia kindu twitaga hepatic fibrosis. No wathukia nyama ni ukiria ini ni uriaga ini ukaigua hepatic kahuthu ukaigua ta ini rina merita. Riu ni merita yo riu iratigara. Mundu uyu riu akinya hau athiaga ira twitaga cirrhosis. Ona maitho ni matuika red, mathugumo yellow, mathugumo ni yellow, kioro ni yellow, ngothi ni yellow, kanua ni yellow. Na wakinya hau ona ungihoerwo ni ugukua within 6 months. Katabe tukiri hanini twina ndagitari Kinothia Njenga muthenya wa muthe twenda kurora ciegie mathina maria arume menamo. Unyui wa njohi ni umwe wamo. Hari kaundu kangi ndagitari arageria gutaria ugo ndarageria gutaria ugo ethemete horo wigie athuri kuremwo ni majukumu mao ni tondu wa kunywa njohi. Horo ucio ungi ni horo wigie meciria maingi, wira ni wathirire, wina mwana, wina mutumia, wina ki na mathina ma meciria. Ni mutu gukorwo tukerere muthenya wa muthe ari Thursday ya tariki 12 mweri wa keri ni guku ni kwa Inoro FM session hakuhi nawe. Riu ni thaa 10 itukitire gika 37 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũgima wa mwĩrĩ.
Etagwo Jane Muthoni rwimbo rwake rwega rwitagwo Horerai. Ndumiriri nyingi muno we ngucia ndukwenda guke mathama ni wa makia andu ndeke nyingi akine koma heo ororia mamakite akiri uria kwagirire na niguo kuri hai tukira kanini tikoru kuria tuthiaga kanitha actually ngumakie ri tene turatuire tuya ati icoke unyuage at least more so ngirora mundu rumeri medically tutuire tugaga no anyue njohi nyingi kukira mutumia tondu he enzyme twitaga alcohol dehydrogenase enzyme neno niwe teithagia ku break down njohi inini riaku tondu niwe inini rio riutaga wira ucio ikume break into enzymes kana by product rio ikorwo ari sukari na pati imwe ikorwo iria tugire acetaldehyde iria ithukagia mwiri now wona gikiria no riu tukiuga ko ni mundu rume no anyue njohi igiri no mutumia emwe akorwo ni toti anyue igiri mutumia emwe 2 glass of wine mutumia emwe tondu mutumia ni ari nini basically over time no riu ri the recent kuratwikire aca njohi ti njega na njohi ti njega ona mundu nyuaga njohi icio igiri ri risk ya kugia mathina maya turagia risk ya kugia cancer risk ya kugia indo ta mathina wa mandacu kana thina wa hinya wa undurume thina wa sukari thina wa pressure all these problems no ukorwo no nyua njohi icio igiri so recommendation recently rathi towards not ndukanyua na ki njohi-ini haya hari handu wa gweta hinya wa undurume yes na nie ndathie kuria thiaga ni nyonaga mundu aranyua na ndakire wika haha yes ai kai nyu mutu heaga thiore riku ai thiore yo yanyu wewe wona mundu aranyua ta enda muhiki you know ni hamwe na hamwe no njohi kiria ikaga ri ni ri short term na long term ya guthukia hinya wa undurume yes kiria njohi yaingira kanua no nginya actually 25% ya thakame yaku itumagwo ngoro itumaga hakiri-ini cienda thakame nyingi muno kiria mundu ekaga ri njohi yo yathie hakiri-ini ri ni kuingira hakiri-ini na endaga kamba mundu aba akaigua so euphoric aigua kaundu akenete kinya cuba igiri ona njagia guku kuhiana tari okuite thi ni gukena then ni guthie stimulate the sexual part mundu hakiri kaigua ni irenda kiundu kiu na niho wonaga manyua cuba icio igiri ri na kuhura thimu tuthimu ni twanjagia kurira
akambia gwetha akanjia gwetha no ndangĩ perform hatirĩ wĩra hatirĩ wĩra so egũcoka wona nĩ etanarĩ na no aranyua-rĩ ariganĩrwo ona ekuona mũndũ arigwo karĩ kĩ to hakiri nĩ ciumire party ona cianjia kũ depress kĩũndũ gĩkĩ gĩa kuonaga kĩmwĩrĩ now thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ mũndũrũme ũnyuaga njohi eciragia nĩ performaga but in actual sense nda performaga nĩ eciragĩria no ndahotaga kũ perform to njohi nĩ ĩgũthaga hinya wa ũndũrũme mũndũrũme anyua njohi regularly njohi nĩ ingĩragĩrĩra mbegũ cia mũndũrũme ikanina testosterone hormone ya ũndũrũme ĩrĩa ĩproducagwo ithũkagia nyamũ twĩtaga rĩrĩ hypothalamus pituitary gonadal axis or testis axis to nĩwe ĩkĩproducaga testosterone icio ikanjia gũkundera wona mbegũ cianjia gũkundera nĩ kũnyua njohi-rĩ kĩrĩa mũndũrũme ũyũ ekaga-rĩ anjagia kũruta nyondo no ngĩrora andũ aingĩ manyua nĩguo ĩtagwo gynecomastia rĩu mũndũ akawatuĩka mũhiki ona nĩ kũrĩ amwe mathiaga ũkona mũndũ nĩ ekĩra tarĩ mbura arekĩra cia kũhũndi nyondo euga nĩ gĩthũri no nĩ njohi ĩno so ngoja atĩrĩrĩ ũranyua njohi ĩkaharũrũka ĩkanyihia ĩgacoka ĩkanyihia ũndũrũme waku nĩguo ĩkambatia ũtumia tondũ rĩrĩ ithuothe-rĩ mũtumia nĩ arĩ testosterone level small amount mũndũrũme ithuĩ twĩna testosterone na twĩna estrogen no ĩni 5% or less no nyingĩ nĩ testosterone na arũme arĩa aingĩ me maguta-rĩ tugaga estrogen is a fat hormone mũndũrũme wĩ maguta mũndũrũme wĩna kĩmwĩrĩ kĩnene-rĩ estrogen ciake nĩ nyingĩ icio cia ũtumia no ũrĩa areka exercise akĩruzaga maguta mau-rĩ testosterone nĩ ciongererekaga so what happens nake-rĩ anyua njohi testosterone yanyiha-rĩ akorwo mbegũ nĩcio ikĩproducaga hormone ĩyo ya ũndũrũme-rĩ irakĩruta wĩra ũrĩkũ itirĩ wĩra iraruta then estrogen ĩkaingĩra akanjia kũgĩa kĩ tũnyondo wona anja kũgĩa-rĩ rĩu ndekwĩrirĩria atumia tondũ rĩu nĩ agĩkĩhurũka testosterone yathiĩ ndũkerirĩria ĩna watumia arĩa mekaga tizi mathiaga gym-rĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩkinya testosterone yao yambate na estrogen yao ĩnyihe ndĩngĩambata actually yao nĩ different tondũ ririkana mũtumia a exercise na ikare wega-rĩ estrogen yake nĩyo ĩkwagĩra na ĩthiĩ igũrũ the androgen ici tũreta testosterone-rĩ ithiĩ thĩ na ithuĩ twa exercise-rĩ testosterone ĩthiĩ igũrũ ya ũtumia ĩthiĩ thĩ na nĩkĩo wĩragwo nĩkĩo mũndũ angĩthio niĩ ndĩmeraga ona ũngĩtinda hau ũkĩũrũra thibitarĩ cigana maũndũ nĩ matatũ harĩ kũgĩa hinya wa ũndũrũme rĩa wega koma wega no exercise ũguo tu gũtirĩ ũndũ ũngĩ so ũndũ ũngĩ wĩkaga-rĩ njohi nĩ ĩthũkagia nerves mũndũ wothe ũnyuaga njohi angĩkwĩra nĩ agĩhiũhaga magũrũ nĩ agandaga magũrũ ĩtagwo peripheral neuropathy alcohol induced tondũ mũndũ ũnyuaga njohi ndahotaga kũ absorb vitamin B either nĩ 6 12 kana 1 tondũ absorbagĩrwo nda-inĩ angĩkorwo nĩ irathũkia nerves cia magũrũ-rĩ nĩ ĩthũkagia nerves cia kĩĩga gĩa ũciari then agatiga kwĩrirĩria agatiga kũgĩa na sensation na akaigino na akanjia kĩ na ithuĩ arũme tũrĩ oru twanjia kũremwo nĩ haro tũtianjagia haro ona actually tũranaga kĩndũ gĩtagwo learned helplessness atĩ ndikonjia haro angĩkorwo ndingĩrĩkia rĩu mũndũ akauma bedroom akanjia gũkoma gĩtĩ-inĩ akanjagia kũraramba orĩire kĩ no wauga ndawa nĩ kũrĩa wega na kũrĩa tizi very true na kũgũithia ũritũ kũngĩhoteka kũgũithia ũritũ actually ũngĩceka testosterone level na cianekwo test icio nyingĩ-rĩ Cleveland Clinic in Ohio-rĩ nyingĩ mekire-rĩ ũgacekwo rĩrĩa wĩna weight nene testosterone hormone yaku ya ũndũrũme ũkaigwo program ya kũ lose weight ithiaga ciambata the inversely proportional ũguo
Riu andå arä a arataitå atungu tå kå meka atä arä ngai no exercise na mwä being conscious of oguo nä kuga må ndå å cio angä thiä mbara-inä ndangä ikara ona ndagä ka 3 na nuthu no anjia haro no it is very important no menye ngoro yaku na kiga gĩaku gĩa ũciari citwaranaga ũguo. What I mean, your cardiac and your sex health, they are directly proportional. Na nĩguo nyonaga na gũkũ andũ makiuga rĩu niĩ ndĩna 140 rĩu niĩ ndarutia rĩu 425 ũguo hatirĩ wĩra because nĩ igiaga mũno. Then the other thing also happens. Ũngĩrora harĩa kĩga gĩa ũciari gĩsuspendetwo rĩ gĩsuspendetwo haha kĩnena-inĩ in the pubic limb na ũngĩgĩa ũrĩa ũragĩa mwĩrĩ mũnene rĩ nĩ gĩkunĩkaga kĩga kĩu gĩa ũciari to a point ũngĩhĩtia ũgie ongerereke cases wonaga more in the western countries rĩ ta US rĩ nĩ kũrĩ andũ magĩa kĩndũ twĩtaga hidden penis syndrome. Ate no aikarire thĩ ngai athiĩ kahinda athiĩ gathugume nĩ ũrĩa gwĩkire atĩa na harĩ ũndũ angĩũka ekwo surgery kana kĩndũ ta kĩu kana otizi bado most twanjagia the natural way of doing it. One nĩ kũ exercise nĩ kũrĩa irio then tũcoka mũndũ nĩ kũrĩ kĩrĩndũ na ndawa ingĩgĩũka rĩu cikĩenje kũnina weight nĩ kũrĩ procedure surgery ciĩkagwo but the problem is most other than natural ways ici ingĩ weight nĩ tendaga gwĩka atĩa na andũ itũ makamenya mũthithũ twĩtaga caloric creatures. Calorie in, calorie out. Na mwĩrĩ ũngĩwĩkĩria calorie nyingĩ rĩ ũhiana gũtwara bengi taito yaku kũmĩruta ĩkoragwo arĩ haro no nginya ũkĩrage rũcinĩ gũthiĩ na ũkũbara kũrũra nĩguo weight ĩyo ĩke atĩa harũke. But it is about time na ũmenye especially the more the weight rĩ nĩ tuĩkaga cancer ici imwe rorona nĩ ikoragwo ndĩrehaga no nĩ predisposaga. A good example nĩ colon cancer haya ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya prostate cancer na so it's very good andũ aitũ kahinda gaka tũkĩaragia ũhoro wa mathĩna maya ma njohi ũhoro wa meciria ũhoro wa kĩrĩ ũhoro wa cancer rĩ mũno twambe twĩmenya indo ici tũreka njohi thigara kwaje icio nĩ njũru mũno tondũ thigara nyingĩ ciĩ heavy metals na chemicals nyingĩ ikoragwo ciĩ carcinogenic. So tũmenyerere indo ici tũreka thaa 11 hĩtũkĩtie ndagĩka 52 nĩ wakĩigua ũritũ ũnyihanyihie kũthiĩ gwĩka mazoezi na kũrĩa wega nĩ waigua ũritũ nĩ ũratũma mũndũ akorwo na kĩndũ gĩtagwo estrogen nyingĩ na ũkambĩrĩria gũkorwo ũkĩmera nyondo na ti wega ũguo andũ memenyerere na njĩra nene mũno we ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro amukira ngeithi tabarira ne unduire wito ni jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu marika merima wathani nde wa maina gekoyo oi amukira ngeithi kuma kuri nie mwene ora andu kecia mundu gwito mwarimu Gatura ni ndacia mukira wa kure gakoyo no agithire Gatura na akandara na mwaki wao no randiganire ndi aranjirite mwaki wao nguko ndaririkana Gatura no kuo gatanga Gatura no kuo ni kuri Gatura ni kuri Gatanga tene yetagwo yothe kandara indi ya mwicegi no thuo cio gicego gituka yao ya mundu gwitwo kandara yothe ru ingi ni kandara na Gatanga no tene yothe yari kandara riu ri we wa maina maria mari ngotho ndugitamburukie ni makungu wa ngui mwithaga mbari ya thuyo ba kivinge muirwa nethaga mbari ya wariwa ithakuya Gaturu niguo na ni ndi wa maina maria ma ngotho maria ma mbere kuma kuria kigumo niguo muthithi githembe na tondu mwaithi ndemenya ngotho ni nduri uri kabichonge mucorera kana ukimuonie mwathi ndoĩ ngotho nĩ ndũ arauga ngotho nĩ mũndũ ngotho maina rĩ mwathi rĩ
ni uthamaki ni ugotho o turatuga rika ria kigotho kigotho ni gukorwo wina ugi uruirire ugi ungi utari wa kawaida no tuhanine na methe waku no koi muraguri no koi mundu mugo no koi murathi no koi wino turi wino gotho wa magongona niguo wikathekania ungigathekania gotho na mundu arigwo ni atira mwina ke hau taru utamania ngoima haha uga ngoima no ri ndamithinja no gotho mugothokanu gutire mundu ungimenya acha riu no amahumba maitho niguo riu igongona gukuruta no rekie na mundu kwenda kuya mayo ndangimenya ati urauga uguo na njira ngui ngotho ni hitho ni wara muceke ne ta wiru wakwa kureka ucio ngiamenya undu uyu tonda kwakite ndakuhete kindu gitagwo kirira kigie mutaratara niguo na muhano na cira uria kindu kiu giakagwo na kibangagwo ucio niguo witagwo ugotho na riu ri thengia ya gugitwo guo ri hari kindu mundu arekira kironania ri ni ki giki to nginya kona mathaga na cioma no coka korona githii kana wina no igwikite nguo ino gikuyu nguo ya mwanya na maundu maria winamo no ciuretie mathaga maringanite na kigongona giaku tondu magongona matiahanaine ungiaza wina muthuri wina kanya kanini haha ukonya ni kanya kani kana wina cioma cia muthemba kana guku moko ena mathaga make kana guku matu kana guku moko ciegamba no ria ohete muthuri ucio igongona ria kiritiringaine na riria we ui acha ni kuringana na kuria athii kana kuria ri no ni kuri ningi ugotho wa ni wathii rwimbo-ini na ni kuri ugotho wathii kigongona-ini na ni kuri ugotho taru ithe ihitie ndakurua ihe ni irikitie gutemwo na ikoima tondu haria andu tene gokira haria hatagiriire niguo mundu gwitwo muruithia ri tene gikuyu-ini ri uria akoragwo ahana itoe wo muthi na mutirani ri uria akoragwo ahana itoe wo muthi Tirongo Makungu wangu niwe tuma nake Inoro studio cha Inoro FM nijitagwa Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu na nindi kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Ndagitari yes ndaigua wauga horo wigie kuriaga carbs yes ni hari murata wakwa na ni ariaga cabaci muno cabaci ta 12 uguo kai 12 nake ndigwiciria ni wa kilo 2 akorwo na kilo 176 riu ucio ri mundurume wothe kilo itiagirwo ni gukira 70s. The ideal weight ono ngikanya mutwetaga BMI the body mass index yagirirwo ni gukorwo ikithaire njira around kilo kuma 70 nginya 75. Yes. Mundurume aje gukira kilo 75 ri ni arugaga above the BMI ri yagirirwo ri the healthy weight basically BMI ni your healthy weight. Koguo ri riu ucio thina uria korwo naguo weight ikoragwo ikiongerera uyu hinya wa undurume ni increaseaga cancers ni rehaga thina wa sukari wa pressure wa higo ni rehaga thina wa stroke ni rehaga thina wa arthritis tondu menye iru riaku ri weight yaku multiply by 7 iyo niyo PSI ri ora exact kana pressure ri ora exact iru riaku koguo mundu wa kilo 100 ri iru riake ri agithie ri riraigirirwo pressure ya kilo 700 hakuhi pick up na nikio rona andu aingi mena kilo icio nyingi magikinyia miaka 65 ni mekagirwo cuma ni replacement hip replacement tondu weight yo ni oragire joint icio haya ina wa mundu araria ngima taru ucio ne njue ngibari ariaga tauriaga tumiti twiri na hendio ekuringa twiri na ni akurara na rucio agokira njue kana ucuru ni kuria uru ku ni kuria uru
ucio ni murimo. By the way, ni the biggest addiction twinayo bururi thino ri ni irio. Food addiction ni nene muno yonekirite njohi. So uyu ni mundu wina gathina, ni mundu wina addiction, uyu ni mundu ukwenda go seek medical help. Tondu ndwagirirwo ni kuria ngima makiri ya kabakuri. No no thia mukawa ugekirwo ga serving kau. So akiria mutu mugima ri ni gwithukangia rethukangia. No na kwanja araria nyamu cietagwo carbohydrates. Starch ni kindu kiuru muno. Starch irehaga thina, unfortunately no nginya tucirie. Irehaga thina muno tondu other than energy ire kuheaga ri ngima ndiri kindu kingi ikuheaga mucere kana indo ta ngano indo icio ri other than calories. Na calories ino no nginya tu burn ni kwenda kunyihio no coke umenye even no tukira thira diet kindu kiria tugaga unyihie no uria manyeni mari okwenda maboga mari okwenda matunda if ni matunda healthy to gukire matunda ta watermelon ti matunda ungikiuga very healthy me cukari muingi muno kana ukoti ni kindu ta icio no uria iria njega cina low glycemic index no indo ta starch twiraga mundu agoithie pio. Thank you. Tugicokere tugukorwo twina ndagitari nitwaririria maundu megie unyui wa njohi alcoholism, nitwari horo wigie erection dysfunction, nitwaririria horo cio na ritu gukorwo tukirwo nitwaririria horo wigie kiro, horo wigie kiria andu mararia, nitugukorwo tukirwo maundu megie mental health oro ndu na family issues irirehete mathina maingi. Ni thina ciara cia hwaine mathako Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ni thina ciara cia hwaine matamo ma mohoro. Igoti nene ria Embu nireteaneirie cira umwe hari macira meri maria marahanditwo magitetio hotani wa Leo wa Muthende ta mũmbunge wa mbere ya Rugongo. Mucirithania wa igoti riu Richard Mwongo ateaneirie cira ucio uria wahanditwo ni aikia eri a kura aria nio Julieta Karigi Githumbu na Patrick Gitonga Giconi. Na cira ucio teaneirio thutha wa gukorwo eri acio matiahire muigana wa ciringi 500,000 iria ciabataraga kurihwo hindi ya kuhanda cira ucio kuria mathitwo marihe faini ya ciringi 800,000 cia kurugamirira hathara. Na cira ucio teaneirio thutha wa gukorwo eri acio ni maragire kuriha mbeca icio ona kuhana uguo cira ungi uria uhanditwo ni Newton Kariuki kana Karish uria nake wahuranagira gituro kiu kia mbere ya Rugongo no guthie na mbere kuria ugathikiririo tariki 9 mweri-ini ukite wa 3. So a total maximum amount of cash is 800,000, and such costs shall be subject to taxation by the Deputy Registrar. Orders accordingly. Kira tungenda muno turore ni magoti muno bunge icenjia watho ucio iyo section number 78 ya security of depository security ya cost tondu ni gukorwo ikirigiriria andu ingi muno mangienda guka gwetha kihoto kiao igoti-ini no makare muno kubaira cira ni undu wa mbeca pension ni mbeca nyingi. Aikaria wodi ya Ruruta mwana wa Dagoretia muhuro ni magunekete na tabarĩra cia uthii wa na mbere ta waki wa thoko ya kĩrĩu hamwe na barabara cia matura. Na mũbango ũcio nĩ ũthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ hamwe na kuhingura mieke ya biashara, aikari makiendekithia tabarĩra makĩria cia ũkũria ithie na mbere na gukinyanirio muono ucio. Mwandĩki Toine wa Kamũkwa ni aratarĩria.
aikari a gicigo mbunge kĩa Dagoretti ya mũhuro nĩ mathiĩte na mbere na gũkenerera tabarĩra cia ũthii wa na mbere arĩ hamwe na gwakwo gwa barabara na thoko ya kĩrĩu, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ waki wa thoko ĩyo nĩ ũkũmahũthĩria thabarĩ cia kũraihu gũtabania biacara ciao oro hamwe na kwamũkĩra motungata ma bata gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ. Njĩtagwo Margaret Nyambura Njiri. Mbere rĩrĩa tũtarĩ na thoko nĩ tũraigua twĩhinyĩrĩrĩkĩte mũno, tũkaigua thoko cirakwo mĩena ĩngĩ na ĩngĩ, na gũkũ gwitũ atĩ no tũthire Kawangware kana tũthitoi. Ta rĩu ũguo ũrokire hakuhĩ mũno nĩ tũgũkena mũno tondũ tũtirĩthiaga thoko kũndũ kũraihu. Mũndũ arimagĩrwo haha, ũgathiĩ okorwo nĩ nyeni, gĩtũngũrũ, nguo, ũkaingĩra hau ũkagũra handũ ha kũrĩha fare ya gũthiĩ kũndũ ta Toi kana Kawangware tondũ nĩ gũkĩrĩha tũkĩrĩhaga ngari haha. Mwena-inĩ wao mbeũ njĩthĩ no makenereire mĩtaratara ĩno makiuga nĩ ĩramaturĩra mĩeke ya mawĩra. Utaona ni vijana ambao wametoka Dagoretti South hapa, wengine wametoka Mutuini, wengine wametoka Ng'ando, wengine wametoka Waithaka, wote wako hapa. Kama mimi nimeanza nao kutoka chini, tumekuja nao mpaka mahali tumefika saa hii na tunaendelea. So mimi nafurahi kwa hii mradi kuja mahali hapa. Kama mimi mzazi imenisaidia kulipa kodi ya nyumba na kulipa school fees. Mwena wake mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro John Kiarie athing'ĩrĩirie wĩra wa waki wa thoko ĩyo oro hamwe na barabara cia matũra ũkũrutwo nĩ mũingĩ wa matũra maya arĩ ta njĩra ĩmwe ya kuongerera mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wa matũra maya. Kazi ya kwanza itafanywa na watu wa hapa Reru. Lazima utakuwa umeandika orodha ya wale vijana ambao wako interested kufanya kazi hii yetu ya Kinyanjui Road. As we are doing the facelift of our road, as we are improving our schools, as we are improving the infrastructure ya security, tuhakikishe naye mfanyabiashara wetu hafanyi biashara kwenye mitaro. Hiyo ndio biashara ambayo inatufanyisha tujenge barabara na tujenge soko. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM kuma Leruta Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mwĩrĩ wa kana ka rũkenge nĩ wonekanire ũtiganĩirio mũgũnda-inĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Red Soil mwena wa Mathangau Tamoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mwĩrĩ ũcio wonirwo nĩ Margaret Muthoni hĩndĩ ĩrĩa gũtwarĩte mũgũri wa mabebe mũgũnda-inĩ wake, akiuga mwĩrĩ ũcio kuohanĩtio na macuka na matauro ma twana. Na maabitha borithi nĩ mamenyithirio kũrĩa mekinyirie mwena ũcio na moya mwĩrĩ wa gakenge kau maũtwara mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Kĩrũgũya oro rĩrĩa ũthuthuria mbaranginyo wambĩkĩtwo na muoroto wa kũmenya no nyina wa kana kau na no ũkoragire. Ndona ngunia ni nguga ni ngunia mwana kiaza mukera bara nani ndoka ndasa mukera bara ndikara ruga hai eyo ndo ngibota gwikuruka ndoka ndona ya ni nguo nako kana gakomete ndo rikundara mwana wa terere toka wone ugo ndona anjuria ni ndo ndamwira oka wone ani bwa ikarateiro kana ni toke mugunda na umira kuria kianda mukuna ke umira na kuiguru anje tanjira ngonia kuia mbembe mawe mokire kuia mbembe akinya va mugunda akora ni mwana akomete va mugunda akona bibeso hapo uko ni gwitu mugunda ndi mugunda ndona andu magecura hanu ndeciria atiriri ake ngamenye niki kwathi na mbere ngikinya ru ndakora ena kanyamu kagumbi ona mbembe so twina mwiritu ungi agumburia twonanikana na nie mangi mbeire ko to ikare guku gwakwa muno na mangi matire mangi ta mwene nyumba eno ndekana. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Cukari kana mũrimũ wa cukari nĩ mũrimũ tũthomete maingĩ na nĩ tondũ gĩcigo-inĩ gĩa Central Kenya ona kana handũ hothe mũgĩkũyũ araria akorwo mũciĩ mũndũ gũkora mũrimũ wa cukari, ũcio ũngĩ gũkora blood pressure, ũcio ũngĩ gũkora ũhoro wa cancer, ũcio ũngĩ mũrimũ wa ngoro, ũcio ũngĩ mũrimũ wa higo. Ĩno nĩ mĩrimũ yothe tũngĩhota kũrigĩrĩria, no kũrĩa tũtangĩhota kũrigĩrĩria nĩkĩo tũrenda gũkorwo na gĩthomo. Na hĩndĩ ĩrĩa hihi tarĩngĩ ũhoro wa insulin ona kana hihi tarĩngĩ ũhoro wa diabetes wambĩrĩria maũndũ mothe megemainie na cukari, reke tũthomithio nĩ ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga nĩgetha tũtaũke makĩria. Wambo-inĩ ngatho nĩ kũnjĩta twarĩria andũ aitũ na mũno twarĩria andũ aitũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora rĩrĩ, mũndũ arwara cukari rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga athiĩ thibitarĩ anjie kwĩrwo he indo igũcekwo mbere ya gwĩka maũndũ. Nĩtũĩ cukari mĩthemba ĩrĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa twĩtaga type 2, ũyũ ndũrĩ maũndũ maingĩ, mũndũ oka no ndawa heagwo cia kũnyua kwa ciĩ mĩthemba mĩingĩ na icio nĩ ikũregulate. Nĩ kũrĩ arĩa makoragwo na type 1 ĩrĩa mũndũ ũyũ ndarutaga
insulin na insulin ĩno yaga rĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ egũkorwo rĩngĩ akĩnidi gũthecwo cindano. Ideally rĩ tuona mũndũ oka rĩa mbere rĩ nĩ tũroraga oka nĩkĩ angĩkorwo oka na cukari wĩ igũrũ rĩ na tuone nĩ arajia gũtuĩka dehydrated kana higo nĩ irajia gũkaya rĩ nĩ ũkuona ũyũ nĩ ndagĩtarĩ athiĩ ekĩrwo karaini iria twĩtaga IV line anjie kũheo maĩ. Akĩheo maĩ rĩ nĩ tũnindaga kũrora thakame na tũkĩrora thakame kĩrĩa tũroraga rĩ nĩ tũroraga thakame tũkarora kana hihi cukari ũikarĩte atĩa ũmũthĩ. Nĩ tũroraga ĩrĩa ĩtagwo A1C ĩrĩa ya mĩeri 3 ĩtwĩraga ũrĩa cukari waambĩrĩjĩte mĩeri 3 na nĩ tũcokaga tũgaceka kĩndũ gĩgwĩtwo higo. Higo-inĩ mũno twendaga gũceka potassium wĩha na nĩ ngũkwerethera nĩkĩ. Nĩ tũcekaga mathugumo tũngĩceka mathugumo tũkore nyamũ twĩtaga ketones. Ketonuria harĩ mũndũ wĩna cukari wĩ igũrũ nĩ ũgwati tondũ mũndũ nĩ kuga ndarahũthĩra cukari rĩu nĩ muscles nĩ nyama nĩ maguta make ara break down na so fatty acids ikĩbreak down nĩ byproduct ikoragwo ketones na so wacikora no nginya mũndũ ũyũ atheheo insulin na insulin ĩno atanaheo rĩ nĩ twendaga kũrora potassium. Potassium na cukari rĩ nĩ itwaranaga. Hĩndĩ ĩrĩa cukari wathiĩ igũrũ mũno rĩ nĩ kuonania cukari ũyũ wĩ nja ya cells ya mũndũ na wĩ nja ya cells rĩ nayo potassium rĩ ĩingĩraga thĩiniĩ. Kĩrĩa kĩhingũraga cells ici iria ikũhota gũthĩa cukari ũyũ rĩ nĩ insulin na we wĩ ndagĩtarĩ wahe mũndũ insulin rĩ mĩrango ĩhingũke rĩ cukari ũcio nĩ ũingĩraga thĩiniĩ na cells nĩ cianjagia gwĩka atĩa. So cukari ũyũ wanjia kũingĩra rĩ nayo potassium nĩ kuma yumaga na yauma angĩkorwo ndũcekete potassium ya mũndũ mbere ya kwanjia kũmũhe insulin rĩ potassium ĩthiaga thĩ na yathiĩ thĩ rĩ ũkoraga ngoro nĩ ĩrakarire yagĩa na cardiac arrhythmia mũndũ ũyũ kaigua araingĩrire na cukari aĩkĩrwo insulin rĩ no maũndũ moru maronekire nĩ ũndũ tondũ potassium ĩyo na nĩ very important na mũndũ wothe ũgũthiĩ thibitarĩ erwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ tũgũceka thakame ĩno labu ici mbere ya kwanjia gũgũthondeka cukari ũyũ rĩ ndakae kũrakara areke ndagĩtarĩ arute wĩra wake na nĩ ekũheo maĩ tondũ cukari tugaga nĩ kĩndũ very hyperosmolartic nĩ kuga cukari ũkiuma rĩ umaga na maĩ maingĩ mũno na ndawa ya mbere mũndũ wanyitwo na cukari rĩ twambaga kũhe maĩ IV kana gũkĩnyua korwo nĩ ekũhota nĩguo twambe gũcokia maĩ marĩa akoretwo agĩte. Then ndagĩtarĩ stabilize cukari nĩ egũkwĩra nĩu no nginya wambe ũgĩkome thibitarĩ nĩguo twambe tũ stabilize kũringana ũrĩa ekũ-affectĩte na rĩu nĩ ekũ-decide angĩkorwo nĩ wagĩra rĩ nĩ ũkũinũka na ndawa itha cia kũnyua. Angĩkorwo cukari ũyũ nĩ ũranidi insulin rĩ egũkwĩra rĩu nĩ gwĩtheca ũrĩthecaga na nĩ ũgwati mũno. Nĩ ũgwati angĩkorwo potassium ici itirarorwo na angĩkorwo cukari ũyũ ndũraregulĩtwo. Ũguo nĩ waigua na hĩndĩ ciothe nĩ twerwo atĩ no tũhote gũthima cukari witũ tarĩte kĩndũ no tũhote kũthima tũrĩte ona wa mĩeri 3 gĩthimi gĩaku ndiũĩ nĩ kĩrĩkũ tondũ hĩndĩ ciothe ti kuga atĩ wakorwo na cukari nĩ kuga nĩ death sentence harĩ oro ũndũ marigitari mangĩtũteithĩrĩria kũrigita ona kana nginya kũrigĩrĩria ona kana gũcontrol cukari waku. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na nĩ ngũririkanagia ũgima ũyũ wa mwĩrĩ tũhetwo ũkĩrũgama ũkĩhuhia ũgĩthiĩ nĩ kĩrathimo ũtongo ũyũ ndũngĩgũrĩka wĩnaguo cokagĩria Ngai ngatho. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mani moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bengi nene nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũkinyia makĩria ma gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa gũkũra kwa ũheani wa ngombo kũrĩ onjoria kĩũmbe. Gavana wa CBK Ndagĩtarĩ Kamau Thuge augĩte gũkũra kwa ũheani wa ngombo thiĩte na mbere gũkorwo rĩ thĩ wa gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana kuma na andũ anini arĩa maroya mathirĩ rĩu magĩtanya gũkinyia makĩria ma gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kũhetũkĩra njohoro cia thĩ cia kũheana ngombo. Nacio bengi gũkũ bũrũri-inĩ igĩtongorio nĩ bengi ya Equity nĩ ciambĩrĩirie kũnyihia gĩkĩro kĩa ũheani wa ngombo thutha wa CBK kũnyihia gĩkĩro kĩu kuma gĩcunjĩ kĩa 9 nginya 8.75 harĩ igana. CBK yugĩte ĩrakinyanĩria mũtaratara ũyũ ĩkĩgitagĩra thogora wa mũtũrĩre ndũkambatĩre hamwe na ũcenjania wa mbeca. What we are aiming at by continuing to ease monetary policy, we expect that to translate to lower lending rates by the banks and to have more credit expansion to the private sector to encourage credit demand from the private sector.
sector. Ngorono ya wonjoria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi nĩagwetetwo ta atongoria 50 thĩinĩ wa thĩ arĩa mekoranĩire harĩ kũruta mwerekera wa wonjoria thĩinĩ wa thĩ. Kambuni ya Devex Power yugĩte itemi rĩa Ndagĩtarĩ Mwangi harĩ gũkũra kwa bengi ya Equity na komĩtĩ ĩmwe ya bengi nene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũrĩa ina memba milioni 16,900 na gũteithia wonjoria ikĩro ciothe mũno ikĩro nini hamwe na ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Mũrũgamĩrĩri ũyũ mũnene wa Equity agwetetwo hamwe na president wa Ghana niwe John Mahama, mũtongoria wa bengi ya gĩtarũ kĩa Afrika niyo African Development Bank niwe CD Oldtar na hamwe na Nadia Calvinho, president wa European Investment Bank. Atongoria angĩ nĩ a honge cia World Bank, UNCTAD, The Global Fund na OpenAI, ũndũ ũrĩa ũronania ngumo ya Ndagĩtarĩ Mwangi ĩtambĩte thĩinĩ wa thĩ yothe. Ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Russia nĩ wambĩkĩte mageria ma kũhinga ũhũthĩri wa rũrenda rwa ũkinyanĩria rwa WhatsApp. Kambuni ya ũkinyanĩria ya Meta ĩrĩa nĩyo nyene WhatsApp yugĩte kinya rĩrĩa thirikari ya Russia rĩratanya gũtigĩra ahũthĩri milioni 100 a WhatsApp ndũmĩrĩri ciao nĩ irĩthũrimagwo. Ikinya rĩrĩ roka rĩrĩ kambuni ya ũkinyanĩria ya Telegram ithiĩte na mbere kũgathĩkĩrwo mĩkana mĩrũrũ ya kĩũgitĩri. Kambuni ya WhatsApp yugĩte kinya rĩrĩ rĩa kũrania ahũthĩri ya bũrũri-inĩ ũcio nĩ rĩratuthũra ũgwati wa ũgitĩri kũrĩ mũingĩ. Rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ wa Russia nĩruo Roskomnadzor nĩrũrutĩire kambuni ya WhatsApp mũkana wa kũrũmĩrĩra mawatho ma bũrũri ũcio. Na macio mo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha Happy New Year. Akanipea dhao na nilianza na hiyo dhao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi. Sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. Hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu na pia niambia mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Mbele mbele na Toyota Hilux, zaidi ya gari, bingwa barabarani, mjini, vijijini, kote nchini. Hilux haibagui safari, linaguruma kote Kenya, na zaidi natambua wewe ndio kusema. Inuka utambulike, inuka ufaidike. Ingia Hilux Owners Club, offers kibao bila stress. Ingia Hilux Owners Club, free service for members kamili. Welcome to the club. Je, wewe ni mmiliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo. Piga *519*44# uenjoy kuwa member na benefits kibao. Dial *519*44# au tembelea matawi ya Sifao Mobility ama dealer karibu nawe. Kambuni ya Sifao Mobility aya neo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux. Riu ni marakumenyithia ati ngari to ngari, tondu ngari ya Toyota Hilux niyo ngari iria ya iguru muno iri double cab kana single cab ungikorwo nayo thiini wa Kenya. Tondu Sifao Mobility ni marakumenyithia ati riu kwina kiama kinene muno thiini wa Kenya na kiretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ungikorwo wina ngari ya Hilux ugurite gwa Sifao Mobility kana no ugurite ri second hand kana no ugurite ri ya importwo, we no ingire thiini wa kiama giki kia HOC kana Hilux Owners Club. Ni undu wa horo makiria wigie Toyota Hilux, nyitanagira na tabarira ya hagaria ni guku kwa Inoro FM o rucini o rucini. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro
Bas tuna ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga no mbere ndaya mũthikĩrĩria ngũririkanie atĩ maũndũ nĩ mega ndenda gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa cheza ũhote gũkorwo ũgĩikara wega hihinya *771# ũkorwo wĩ handũ hega wĩikaire wega na ũririkane twĩna mbeca kũrĩa kũngĩ gwa *236*2# ũhote gũkorwo wĩ mbeca-inĩ *770# ĩno tũrauga tũramĩta rĩu hatirĩ kũbahatisha kũhotana. Tuna mũtaratara mwerũ wa kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca na ũrutwo cheza thondeketwo na AI ũguo nĩ kuga nĩ ĩragũteithia gũcagũra mĩbira we ũhoreire hihinya *770# cagũra beti ciaku quick bet, single bet kana multi bet na wacagũra quick bet no gũcagũra mbeca iria ũrenda kũigĩrĩra nayo system ĩgagũteithia kũigĩrĩra wacagũra multi bet ũrekĩra mbeca iria ũrenda kũigĩrĩra nacio na iria ingĩ ũngĩhota na system-inĩ yaku hihinya *770#. Reke tũcokerere rĩu rĩ ndĩramenya tũkugĩte twambe tũcokerere topic na topic igĩrĩ itigarĩte haha ĩndĩ ciũria nĩ cioka haha na nĩ ũru mũno gũtiga mũthikĩrĩria orĩtie ciũria nĩguo tuulizie daktari a explain vizuri vile mtu anamaliza hiyo kitu amesema anaita testosterone niguo andĩkĩte haha ati a explain mtu akikunywa pombe vile inaenda chini na inakuja hapa juu. Aya, Bwana Jeff, ask daktari factors and prevention of cancer. Ask him ni ugonjwa hii inafanya watu wakuwe na red or pink swollen lips. Haya, uliza daktari nguvu za kiume na pombe zinakujia wapi, kwa sababu mtu akikunywa pombe anataka kukuwa na mwanamke tu. Akira. Haya, Jeff, please tell the doctor to explain pole madhara ya pombe. Kuna mahali alisema cirrhosis, mwambie explain vizuri. Gushi ya bocoki icio tuka korora. Twaje giki kia riri. Hinya wa ũndũrũme kana giki kia ũhoro wa testosterone. Ati mũndũ anyua njohi ĩgathiĩ ũguo ĩgacoka ĩkambata. So tugire atĩrĩ gũtirĩ kĩga mwĩrĩ njohi kia mwĩrĩ njohi ĩtahutagia na kĩndũ kĩrĩa kĩmwe haha ĩrahutia nĩguo affect hinya wa ũndũrũme rĩ. Yes. Ni hakiri-inĩ hakiri-inĩ nĩ harĩ nyamũ citaga the hypothalamus na nĩyo tarĩ the main nĩyo commander na no marĩ ĩraga nyamũ citaga pituitary gland ĩproduce hormone igĩrĩ imwe nĩ ĩrĩa twĩtaga luteinizing hormone ĩrĩa yaingĩra ĩthiaga testis-inĩ kana mbegũ-inĩ ĩkamĩra produce testosterone stimulating hormone ĩrĩa ĩthiaga yathi mbegũ-inĩ rĩ ĩkamĩra produce kĩndũ twĩtaga sperms. Now icio cierĩ nĩ affectagwo to wona yaingĩra rĩ ĩthiaga ĩkanjia ku negatively opposing production ya sperms na production ya testosterone ĩno ũndũrũme. Okay. Now ũkona tondũ he andũ erĩ wonaga rĩngĩ testis kana mbegũ ciao ikĩnyiha andũ aya mahũthagĩra enhancement rĩ yaya manjagia kũnyua ndawa ici cia kuongerera weight ũkona aranyua ndawa nĩguo agĩe muscles steroids nĩguo tũciĩtaga ona makoragwo nĩ makunderagia mbegũ ciao tondũ wanjia kũgĩa na exogenic testosterone rĩ then mwĩrĩ nduonaga bata wa kũproduce na kĩndũ gĩothe kĩa mwĩrĩ tugaga nĩ use or disuse waga kũhũthĩra ĩkanjia gũshrink. Number 2 angĩkorwo nĩ ya inhibitwo ndĩrĩ na stimulation kuma hakiri-inĩ rĩ ĩtige yanjia ĩproduce testosterone rĩ yakagĩa na testicular atrophy na nĩ kuga nĩ cikanjia gũkundera then wona kĩrĩa testosterone ciaku ciathiĩ thĩ rĩ estrogen ĩthiaga igũrũ. Okay. Mũndũ ũyũ nĩ ekwanjia rĩngĩ ũkona nĩ agĩa na ĩcitoiga gynecomastia mũndũ nĩ ũkuona rĩngĩ nĩ atia gũtuĩka emotional nĩ anjia kũgĩa na mood ingĩ ũrarigwo nĩ kĩ mũndũ mũndũ kaingĩ ti arũme aingĩ me mood na the way we abuse testosterone rĩ ũbiutĩtwo na ũngĩrakara mathiragĩra hau mbere ũyũ ũthiĩte to mũndũrũme akĩũmbwo nĩ Ngai ombirwo athiĩ akacemania na mathĩna mũtitũ-inĩ hunting rĩu hunting ndũgĩthiĩ kũrakara na nĩ thio gũtengeretie wa miss ũkarakara ũkĩrĩraga ndĩramenya nĩ atĩa kũrathiĩ rĩu iyo ona nĩguo kũmĩtegete nĩ ora mũndũ ombirwo kariganagĩrwo akĩona ingĩona mũtumia arakũria cira wanjirie ũgĩũka mũria kwarĩrĩ ndakĩriganĩirwo so akanja gũkorwo na thĩna ũcio. So njohi nĩ affectaga na maũndũ maingĩ nyingĩ the other thing tondũ wanjia kũnyua njohi ũtuĩkaga malnourished ũkorwo mũndũ wĩna ng'aragu mũno mwĩrĩ-inĩ rĩ
mwĩrĩ nĩ ũrequire energy nyingĩ mũno gũthondeka testosterone na gũthondeka sperms na ndũrarĩa that goes down tondũ ũra-absorb you know, it starts just affecting maũndũ macio thĩno tũkugaga arorio ũhoro wa ini tugire atĩ mũndũ anyua njohi-rĩ stage ya mũico ya ini-rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga cirrhosis na cirrhosis iminaga nĩ atani yellow nĩho wona ini na andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya ini rĩ mawĩra makĩria 500 at one point ini rĩaku rĩkoragwo rĩkĩruta makĩria ya 500 jobs nyingĩ ciacio rĩ nĩ icio ũrona andũ magĩcaria nyamũ ici iretwo detoxifying gũkũ detoxifier icio ũcio rĩu nĩcio nĩ mĩndarũ mareka ũcio nĩ wĩra wa ini ini rĩrutaga wĩra wa kũruta chemicals icio njũru ciĩ mwĩrĩ so wona wanjia korwo nĩ ũragia rĩ njohi no nginya ĩrĩhere ini-inĩ nĩguo ini rĩthondeke no can negatively affect yaje ko affect ire stage ya mwiso ni cirrhosis na mundu ekwaje gutuika jaundice tondũ in the process ya gũthambia thakame rĩ nyamũ twĩtaga bilirubin rĩ mwĩrĩ waku nĩ ũrageria gũkorwo nĩkĩ ũkĩmĩ process na nĩyo tũkuga mũndũ rĩngĩ ũgũkora wone mũndũ ũyũ rĩ nĩ atani yellow mathugumo kĩoro ngothi kanua ina mucosal lining moko and all that nĩ ũndũ woguo to ini nĩ rĩathũka na ini nĩ gĩcungi kĩngĩhingana rĩ nĩ ũgĩa na kĩndũ twĩtaga backflow na backflow ĩno ĩgũthiĩ wanjie kũimba magũrũ wanjie kũimba nda wanjie kũimba nda rĩ nĩguo rĩigua wĩna ascites na nĩ ũrathecwo cindano andũ acio mathecagwo cindano every so often kũruta maĩ tondũ mwĩrĩ nĩ wĩkire atĩa andũ aya nĩ ũrĩkora nĩ marahũma nĩ ũrĩkora nĩ marĩtahĩka thakame tondũ nĩ ekũgĩa na kĩndũ twĩtaga portal hypertension na portal hypertension nĩ kuga atĩrĩrĩ ini nĩ rĩaremwo nĩ wĩra gĩcungi nĩ kĩarega gũcunga backflow ĩno ĩrathiĩ mũmero-inĩ akagĩa na nyamũ ĩtagwo esophageal varices esophageal varices ti gũkiuga nĩ agĩa na varicose vein iria ikoragwo magũrũ nĩ cioka rĩ angĩtua gũtahĩka nĩ ũndũ wa that force areka rĩ matahĩkaga thakame mũkauga atahĩka ini na kaingĩ angĩtahĩka thakame maũndũ nĩ mathũkaga andũ aingĩ mahonokaga ugire mundu ambiriria gukorwo na thina wa ini stage ya muico ndangĩkinya mĩeri 6 hau wanona maũndũ maya ma kũimba magũrũ gũtuĩka yero no marĩthiaga na igua atĩ arathiĩ gũthecwo cindano rĩ it is very poor prognosis no maya nĩ ũndũ mũndũ angĩka atĩa angĩgirĩrĩria haya harĩ ũndũ ũngĩ ũyũ wa kũimba gũkũ kũimba mĩromo he mũndũ kũrĩtie kĩũria kĩu gĩa kũimba mĩromo ngũthomere o ũrĩa hana okay ucio nĩ kayathi na kwĩno nayo sawa ndamĩona haya uliza daktari kumekuja ask doctor factors and prevention of cancer ask him hii ugonjwa inafanya watu wakuwe na red or pink swollen lips hiyo ni gani haya twambie tuhoro wa kũimba iromo akorwo he kĩndũ twĩtigagĩra nĩ mũndũ anjia kũgĩa na rash kana ngothi ĩkanjia kũgĩa rash kuma nyondo kwambata na igũrũ tondũ ini rash mwĩrĩ nĩ ũreactaga na environment maũndũ maingĩ allergy no yũke nĩ ngothi no yũke nĩ ũndũ wa runny nose kana kũhingana maniũrũ kũhuhia kana rĩngĩ mũndũ anjie kũimba iromo kana rĩngĩ anjie gũkorwo na kĩndũ tu anaphylactic reaction mũmero ũkehinga so ino araria ri ĩtagwo angioedema na angioedema na angioedema ri nĩ kuga mũndũ ũyũ nĩ anjia kũimba iromo na nĩ reaction nĩ allergy aragĩa nayo na mũndũ wothe ũraimba iromo acutely agĩrĩirwo nĩ ateng'ere thibitarĩ ĩyo ĩ hau hakuhĩ tondũ wonaga gũthiĩ thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ rĩ nĩ ekũhingana iromo na iromo ciahingana ithiĩ ĩkahingana mũmero na nĩ gũkua kuaga tondũ nĩ agĩa airway compromise na angĩkorwo kũigua nĩ anjia rĩngĩ kũimba iromo ndarathiĩ thibitarĩ aingĩ mathiaga toro atĩ tondũ nĩ anyua gatawa na hau nĩ mahĩtia athiĩ toro rĩ anjie kũhingana mũmero rĩ nĩ ekwanjia kũgĩa na confusion nĩ egũtuĩka weak na rĩngĩ makuaga toro me toro oka thibitarĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũmũ assess angĩkorwo nĩ arahuhia ũkaigua mũndũ ũrahuhia tarĩ gũtũmĩtaga stridor stridor nĩ kuga huhia
nĩ ta araremwo rĩera nĩrĩ nĩ ta kũrũa ararũa nayo one ũkaigua mũndũ ũyũ araikara agĩka kĩndũ twĩta tripoding tripoding nĩ rĩrĩ mũndũ ũyũ araikara aikarĩte ta inamĩrĩire nona mũndũ ateng'era agĩrĩ aikaga tarĩ atĩ nĩguo ahũmũke nĩ njĩra arageria kũhingũra na rĩngĩ ũkona mũndũ nginya ndangĩhota kũhingũra kanua nĩ ũrĩa kĩ andũ acio kaingĩ ti wega so ũngĩkagĩa na reaction icio teng'era thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ thibitarĩ ũkũheo ndawa ta steroid nĩ ũkũheo rĩngĩ antihistamine na ndũkaume kũu kaingĩ nĩ twadimitaga mũndũ nĩguo amonitwo kũngĩnindĩkana atĩ nĩ egwĩkĩrwo ventilation ateithio kũhuhia kĩrĩa kĩratũma nĩ indo rĩngĩ kaingĩ iria tũrarĩa na especially iria kaingĩ tũngiuga rĩ nĩ irio processed tondũ andũ aingĩ nĩ marĩ allergy ya nyamũ twĩtaga peanuts na matiũĩ rĩu irio ici ũrona nyingĩ processed na rĩ irakorwo ciĩkĩrĩtwo peanut warĩ ũgeka atĩa nĩ kũrĩ ndawa imwe ingĩgĩtũma na imwe cia pressure ta iria twĩtaga ACE inhibitors na maũndũ ta macio but the answer is teng'era thibitarĩ. Ask daktari, is it true that a glass of wine is good after a meal and is good for your health? Gatagwo Kariuki. Kariuki tugire atĩrĩrĩ tugire gũtirĩ na gũtirĩ njohi kwanja rĩu njega ona hanini well for long time nĩ tũratũire tuge gakirathi ka waini ũguo tũgwati koru but gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩthiĩ akwĩre nyuaga gacohi most likely rĩmwe nĩ kũbindi arabindi what you want to hear arakwĩra ũrĩa arenda gwĩka atĩa so njohi ti njega ideally ona waini icio ũngĩhota njohi nĩ njohi so gũtirĩ any medical benefit at this point tene tũratũire tuga nĩ njega for your heart for your key ũngĩhota gwĩka maũndũ mangĩ ta exercise meditation gũkorwo maũndũ mangĩ ũreka gũteithia mwĩrĩ athan kũnyua njohi ĩyo rĩ it's better. Aya ndagĩtarĩ tarĩria ũhoro wĩgiĩ atumia mangĩnyua njohi nĩkĩ gũthiaga nakuo tondũ ũratarĩria ũhoro wa athuri maũndũ maingĩ moru mũno mũtumia kwanja nĩ ndombĩtwo anyue njohi njohi actually rĩrĩa ndikwĩria ũhoro wa nyamũ twĩtaga alcohol dehydrogenase enzyme nĩ nyingĩ kũrĩ arũme atumia makĩũmbwo rĩ matiũmbagwo ũhoro ũyũ wa njohi mũtumia anjia kũnyua njohi icio rĩ number one nĩ monekanĩte nĩ marũaga immunity yarũa immunity to gũtirĩ mũndũ ũnyuaga njohi wĩ immunity njega rĩ nyamũ ta iria tugaga HPV human papilloma virus iria atumia aingĩ manonana kĩmwĩrĩ manamĩingĩra rĩ nĩ accelerateaga risk ya cervical cancer number one number two njohi nĩ affectaga fertility ya mũtumia kaingĩ mũtumia angĩnyua njohi rĩ nĩ agaga ciana nĩ athũkagia hormones ciake nĩ ongagĩrĩra ũritũ na angĩhĩtia akorwo hete nda anyue njohi rĩ nĩ ekũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo fetal alcohol syndrome agathũkia mwana neurological agakorwo na so many neurological defects mũtumia like anything nĩ ekũgĩa thĩna wa meciria tondũ njohi nĩ affectaga meciria nĩ ekũgĩa mĩrimũ ĩno ya cholesterol na mĩrimũ ya ngoro iria twĩtaga cardiovascular ona pressure na cukari nĩ nyamũ ĩthũkagia maũndũ maingĩ mũno bas meciria ma athuri rĩ namo nĩ marathiĩ ũguo magakorwo mena mathĩna tondũ mũthuri ugire nĩwe hunter na nĩwe provider na nĩ ũtũria atĩrĩ tũkĩambĩrĩria tabarĩra kuma hĩndĩ ya COVID-19 yokire rĩ mwĩkĩre wa maũndũ nĩ wacenjirie mawĩra makĩaga biacara igĩthiĩ thĩ na mũthuri angĩkorwo ndarahota gũthomithia ciana ciake angĩkorwo andũ ake matikarĩte wega onake ndakoragwo na thayũ so nĩ atĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩdeal na meciria macio maingĩ kana pressure nyingĩ mũciĩ nĩ ũrĩ na pressure kwĩ mama mũciĩ mathe na pressure wĩra-inĩ rĩngĩ kũrĩa gũkoragwo mbeca itirĩigana wĩra pressure na tondũ mũndũ ndakarũi mũndũ meora tũiguaga kĩũmbanaga ũrĩona pressure na gũkũ tũkũbalance atĩa maũndũ maya ta wazee rĩu rĩ kĩũria kĩega mũno na mũndũrũme rĩ ndiĩ saying usaga women are from Mars men are from iri nĩ kuga arũme na atumia tũtihianaine mũtumia rĩ no ahote kũhandle pressure nyingĩ mũno gũkĩra mũndũrũme now ona ũngĩrora statistically right now rĩ mathĩna marĩa maingĩ ma meciria me arũme-inĩ mũturi angĩrwara thĩna wa meciria chances ciake cia kwĩita kwĩyũraga committing suicide ikoragwo ci igũrũ mũno gũkĩra mũtumia almost 60-70%. Now kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkĩũria nĩkĩ no ũngĩcoka tene rĩ before 8 million years ago rĩrĩa twakĩũmbirwo rĩ mũndũrũme
obirwo atä tondå athiä gå hä tarä onirio hakiri ciaku iria yoaätwo rä a problem and a solution okorwo ndaona ta rä u å ngä kinya må ciä nyina waku rä akwä rie gå tirä må tu wä å ragia rä u må tu å kuma kä you know, you giving a problem we hakiri cia må ndå rå me wä ciragia to solve it. Yes, haraka. Kũngi ũkorwo kũraremwo atĩ continuously nĩ kũrarehe thĩna ũhoro wa gwĩciria kĩ wa gũ-solve problem ici rĩ, it's number one. Number two, mũndũrũme nĩ akoragwo na expectations nyingĩ mũno. Mũndũrũme akoragwo na expectation ya kahĩĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩra from a society ĩrakiuga wĩ mũndũrũme wĩyũmie. Aya, mũndũrũme akoragwo na expectation ya gũkorwo atĩ wahikania rĩ, ona mũkĩndĩti rĩ, we nĩ wewe provide forever and ever. Reke ngwĩre right now, let's speak the truth. Mũtumia mũirĩtu mangĩanjania mwanake rĩ, athiĩ mũirĩtu athiĩ rĩ anake we ũke wĩre jeci atĩ wĩna kairĩtu rĩ, mũndũ akwĩra kaumĩte kũ, nĩ gakũ getagwo atĩa. No atumia kaingĩ mangĩcemania na kairĩtu kauge kena mwanake rĩ, kĩũria kĩa mbere ũragio gekaga atĩa. Tondũ they see us as they are utilitarian, makuonaga as provider. So what happens nĩ atĩ these high expectations rĩ na ndũramiti rĩ, that deficit nĩ werarehe mathĩna ma meciria marume na igacoka igakapwo that na gũkorwo mũndũrũme ndoĩ kwĩyaria. Atumia mathiĩ nĩ meyaragia. Ta rĩu nĩ tũthiaga ciama ti kaingĩ ũngaigua kĩrĩa mũndũrũme akiuga gwakwa niĩ nginya hinya wa ũndũrũme ndirĩ, gwakwa nginya ndiraheana irio. Kwanja acio matareka ũguo nĩo makoragwo maihũrĩtie biũ, nĩo marakiria arĩa angĩ. Tondũ twagĩrĩciragia rĩrĩ nĩ arũme nĩ ngũ ciotanaga atĩ ndakwĩra mathĩna makwa nĩ ũgũcoka gwakwa na ũthũkie kĩ. Nĩ mathĩna maya ma kũremwo nĩ kwĩyaria. Nao twaremwo nĩ kwĩyaria mathĩna maya maingĩ harĩ no nginya tũcerie kawĩ ka kũvend nĩ itha njohi nĩ ũmbani, tondũ gũkĩũmbana acio aingĩ nĩ thĩna wa meciria. Aya nĩ kwanjia thĩna wa drugs ici rĩu ũranjia kuona na goes and igathiĩ kĩ. Meciria mĩrimũ ya meciria nĩ mĩingĩ mũno na ĩrĩa mĩingĩ mũno rĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ over 200 arũme ĩrĩa kaingĩ mental illnesses iria ciĩkuo. Ũngĩthiĩ nyamũ twĩtaga DMS 5 Diagnostic Statistic Manual, kĩbuku kĩrĩa gĩtũmaga tũteithie kũhota kũ-diagnose mĩrimũ ĩno. Rĩu ũngĩrora arũme rĩ, ĩrĩa mũno ĩmagiaga rĩ nĩ hahũ, anxiety. Number 2 nĩ depression, nĩ megũkorwo na bipolar, nĩ megũkorwo na mĩrimũ ĩno yanjia gũka ĩmanyitaga na mũndũrũme nĩ kũhithahithaga, mũndũrũme nĩ kũũroraga na mũndũrũme rĩ ũgakoraga ararĩ mũndũ nomo rĩ nĩ eka atĩa. It is high time to recognize kuma ciana ciĩ nini atĩ no nginya twanjie kũrora ciana cia tũhĩ na maitho merĩ. Tene niĩ tũgĩkora na mami akĩũria my sisters muma kũ, mwathiĩ kũ, mwĩnaũ. This time we need to do that for both, tondũ kahĩĩ ti safe. One of the endangered species nĩ mũndũrũme na to Gĩkũyũ-inĩ nĩ most of humanity arũme nĩ marathira. In 1 month Nyeri, Machakos, Makueni kwĩyũragĩte arũme 113 in 1 month. Nĩ hau ndakwĩra mũndũrũme chance yake ya kwĩruta muoyo nĩ nene gũkĩra mũtumia. By the way, do you know, na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thirikari ĩtuĩka, actually that's a very big statistic, yagĩrĩirwo nĩ gũcenjia ũrĩa tũrapassive arũme na ũrĩa tũrandiru na thĩna wa meciria. Tondũ mũndũ angĩgakinya kwĩũragana kana kwĩũraga rĩ nĩ akoragwo eitũrũrĩte either police station, agathiĩ handũ thibitarĩ akaga gũthikĩrĩrio kana borithi kana kũrĩ arata, nĩ akoragwo augĩte ũrĩa egwĩka. Almost every these people who do this. Na thĩna nĩ atĩ nĩ most likely nĩ mĩrimũ ya meciria icio ũrona depression. Mũndũ ũgakoraga ndarĩ na gĩkeno for more than 2 weeks. Mũndũ ũyũ ndarakoma, mũndũ ũyũ nĩ anjia kũũra. Kwanja ũngĩkagĩa mũrata mũrarĩ social nake anjie kũũra ũrigagwo ing'ani athire kũ. Ndarĩ na interest ya maũndũ marĩa arekaga, nĩ araremwo kũrĩa kana akarĩa mũno, akaga toro kana agakoma mũno, akeyagĩra self worth atĩ bata wake rĩ. Andũ aya ũngĩaga gũcunga na arũme nĩo mekwenda kwĩruta muoyo. Na mũru wa mũrimũ wa meciria nĩ atĩ ndwĩyandĩkaga gĩthithi. Nĩ mũndũ wĩna pressure nĩ aturagwo nĩ gĩthũri agathimwo. Mũndũ wĩna cukari nĩ tũthiaga tũgathima, cholesterol nĩ tũthimaga. Mĩrimũ ya meciria tũbĩcaga na cluster of symptoms na nĩkĩo tũmĩagaga. Na the problem nĩ ĩrĩ stigma. Na njĩraga mũndũ
angĩkorwo arũme wathi mĩcemanio niĩ kaingĩ ona nĩo manyanjagia ndagĩtarĩ nĩ ndĩ cukari nĩ ndĩ pressure the first thing njamba kũmoria nĩ ũrĩ thĩna wa meciria there is a stigma na thĩna wa meciria that as a society twagĩrĩirwo nĩ kũruta tondũ nĩkĩo ũranjia kuona mũndũ ehitha na mũrimũ wa meciria ũhiana cancer nĩ ũrĩ stage 1 nĩ ũrĩ stage 2 nĩ ũrĩ 3 na 4 nĩkĩo woka depression nĩ ũkaga depression major depressive ũgathiĩ gĩkĩte atĩa ithũkĩte na ũrĩa aroka kũrĩ inyuĩ nĩguo mũndũ egũkorwo ena mathĩna. Haya, muthikiriria twina ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga na koragwo harĩa hetagwo St Peter and Ann. Kũrĩa andũ maroria hihi mangĩtua gũkuona tabo mahe namba nĩ to namba ya kũrĩa thibitarĩ nĩgetha mũndũ ahũrage thimũ na ũkĩmerera harĩa mũkoragwo nĩgetha ona twacokereria rĩ tũke tũrĩkie maũndũ maya ma mental health tondũ ndakũra nĩ discussion twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩmĩaria very now and then tondũ arumeri atumia megũtigwo gũkũ meng'ang'ĩtie mareika ciana kwĩna mbu rĩrĩa Ndemethi augire kwĩna mbu rĩ kwĩna mbu kũrĩ arũme mũndũ ũngĩenda gũtũnyita rĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center toguo wamera namba itũ ya thimũ ĩkoragwo 0722 150 620 0722 150 620 na nĩtũkoragwo Facebook St Peter and Ann Medical Center Rwaka tũkoragwo wahetũka Rwaka ũrorete Ndenderũ the first exit Gacharage wahetũka twĩ hau on the service mũndũ nĩ egũtuona na twĩ always open 24/7. Thank you very much. Ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga kuma kũrĩa St Peter and Ann nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe 22989 geithĩka mũno ndagĩtarĩ cokia gĩkĩ hi Jeff geithĩka no ngethire ndagĩtarĩ Njenga mũno kaindĩ mũũrie kĩũria mũndũ wa cukari angĩkorwo akĩigua thithi makinya na akagĩa na spot cia black nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio Iyo tumetaga diabetic peripheral neuropathy. Diabetic peripheral neuropathy ni tondu ni tuwe sukari ni poison. Ona mwiri ni mugi ni uwi tondu sukari wathi iguru ni kio thiginaga ugate ugathuguma ugate kioro kinene ugate ukahuhia ugate. Tondu wona wanjia kuneneha wanjia guthukia nerves. Na nerves iria ithukagio muno ni cia maguru. Na cianjia ni kuigua heho, kuhiuha, thithi, kuigua kuganda, kuigua ruo na tingling. Na muno ri ici nĩcio irĩrehera thĩna wone nginya mũndũ nĩ akinya mũcumarĩ kana mwaki na ndamenya nĩ ũndũ wa neuropathy ĩno. Agĩrĩirwo nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ ekwenda kũaddressĩrwo cukari ũcio wake na addressĩrwo cukari ũcio wake nĩ kũrĩ ndawa angĩheo na especially tũcokerie kĩrĩa na the earlier the better ndakamaĩrĩrie kaũndũ kau. Na by the way tũgĩcoka hau ũhoro wa meciria mũndũ wothe andũ nĩ marwaraga makĩria ya mũrimũ ũmwe. Ũngĩhahĩtio ũkorwo na thĩna wa meciria na ũkorwo na sukari pressure thĩna wa ngoro thĩna wa kĩ nĩ negatively nĩ affectaga mũrimũ ũcio wa mũndũ. So na ithuĩ twĩ arigitani rĩ please tuona mũrwaru rĩ screen first thĩna wa meciria ona ũgĩscreena mathĩna maya mangĩ. Nĩ thinacara na hĩtũkĩtie ndagĩka 41 mathaa gũkũ kwa Inoro FM tukaririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotana Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Tere igoro no irashi na mohu Inoro Karo esleimani Atea kawa
twĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine konoria wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũmwo twaya othe anyũrũria nĩgũkiria tũkirĩtio nĩ gũkũ kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri thutha wa mĩaka karũndũ he karĩ kĩrĩka no nĩgwatigarĩte mwanya ũtathingĩkĩte rekondi ciugaga maiga mothe nĩmacoketwo rũrĩa mwanya ũcio rĩtigana gũkĩoneka nĩũndũ ũcio hekaro ĩgĩikarĩte kũhingũrwo hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga rĩetetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine konoria wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũmwo twaya othe anyũrũria nĩgũkiria tũkirĩtio nĩ gũkũ kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri mũrĩithia wa ng'ondu warithagia ũgũkũhĩ nĩhĩngirwo rĩmwe agĩteng'erania na ng'ondu haya Flozy John ihiga rĩa koine na rĩu nĩ thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka ndagĩka 14 ndĩramenya Jeff Mugoithira nĩ aharire maũndũ marĩa egũtũthomera wona ciahanda thaa ĩmwe cia ũtukũ na twĩna ndagĩtarĩ Njenga na tũraria ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa magũmagĩra wanaume na mathĩna mau ma njohi nĩ marathiĩ ũguo makarehe samweci iria cia marathiĩ ũguo makarehe problem maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Itua rĩa kĩama kĩa ODM rĩa kũhamũrithia Edwin Sifuna kuma gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene gũteanĩrio Ministry ya gĩthomo kũneana rũhonge-inĩ rwa DCI marĩtwa ma arutani anene arĩa makuruhanĩtio na mathukuru ma maigĩrĩra tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka mũbango wa thirikari wa kũheria aruti wĩra amwe igoti rĩa pay arĩa mararĩhwo ciringi 30 na arĩa mararĩhwo ciringi 50 maciaro mangĩ maingĩ na cihanda wega thaa ĩmwe cia ũtukũ na Jeff Mugoithira. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Icenio rĩa thogori tukĩmũrĩka thogori na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Nĩndakũithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe ya Inoro FM ngĩhoka nĩwatindia wega. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthũngũ, mwana wa mũthamaki, ithaa nĩ rĩa gũcenia thuguri. Na niĩ nĩndaiguire nderwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gũka gwakwa Nyairobi na kweria gũtonyera thuguri onarĩ ĩrĩa ĩmwe ndaruta na hanini mũno. Nĩndaiguire ndathomithio ngĩrwo atĩrĩrĩ biacara ĩrĩa ĩheaga mũndũ mbia nĩ rĩrĩa watuĩka kĩhonia gĩa thĩna ũtũrĩte ũikarĩrĩire kana ũtũrĩrĩire mũndũ. Ũguo nĩ kuga atĩa?
andũ aya ũrona magĩthiĩ gũkũ Nairobi meka ũndũ maracaria. Andũ acio na itũra-inĩ rĩa kwanyu Naikuru, Eldoret, Mombasa, ona kũrĩa Gĩthumo na nginya nja ya bũrũri, andũ acio me kĩndũ kĩmatengeretie na nĩ maragĩcaria na maragĩcaria na njĩra nene mũno makĩria. Habataraga mũndũ ũmwe tu akorwo ena gũtũ kũraigua wega na ritho rĩrona wega na agatuĩka nĩ atonya thĩinĩ wa biacara na agatuĩka nĩ atoria. Nĩkĩ tũrakorwo tũkĩaria ũhoro wakĩo? O nĩ kuga atĩrĩrĩ, biacara cio mũthĩ nĩ irariwandi kĩndũ gĩtagwo ũthundũri. Nĩkĩ kĩu ũrakorwo ũgĩthundũra? Teciria ũhoro wa biacara yaku, ũmĩendie ĩkĩoneki toguo we wona akĩigana, wenderie mũndũ ona akĩoneki kĩhana ũguo, o njĩra ĩrĩa yothe ũngĩgerera. Koguo no nginya ũkorwo wĩ mũndũ mũũgĩ mũno na mũndũ ũrahota gwĩka creation nene mũno thĩinĩ wa meciria make nĩgetha ũhote kwenderia mũndũ kĩoneki kĩu gĩaku. Ririkana, today's business rewards innovation. Product yaku iyo wendagia rĩ, nĩkĩ kĩu wendagia? Oya ũkorwo nĩ wendagia iria rĩothe rĩkamagwo kuma kũrĩ ng'ombe angorwo ti mbũri. Iria rĩrĩ nĩgetha rĩtuĩke nĩrĩo rĩroneka rĩrĩega mũno rĩ, ũngĩrĩ improve na njĩra ĩrĩkũ? Hau nĩho ũthiaga ũgakora mũndũ nĩ arahota gwĩka value addition nĩgetha kĩndũ kĩrĩa arehete thoko gĩgakorwo nĩ kĩagĩa na kaũndũ kangĩ ga kũgucĩrĩria mũgũri gũkĩra kaũndũ karĩa areka. Haha nĩho ũthiaga ũgakora hau twagweta ũhoro wa branding, mũndũ nĩ aramenya kamũkebe gakwa rĩ, nĩ njiguaga andũ makiuga matarũra karia nĩ gaitĩkaga. Mũndũ athiĩ gũikia kamunyonyi rĩ, nĩ aiguaga nĩ agucia mũno na ngambucu ciake ciarehe thĩna, agathondeka kanyamũ kena kamunyonyi karaita iria rĩake wega na ndekuoneka tarĩ kamĩtugo ĩtagĩrĩire. Product iyo yaku ũrendia tondũ icio no kũgweta ndĩragweta na matemori, nĩkĩ kĩu ũngĩhota gũkorwo ũgĩka? Tarĩu he andũ mendagia maĩ ma matunda kana tũmete juice na nĩ matũrĩte meragwo wakunũra nĩ gũitĩka itĩkaga, na andũ matiamenyaga kĩbagiti gĩkĩ nĩ kũinamanio kĩinamanagio nĩgetha juice yaku ndĩkae gũkorwo ĩgĩitĩka. Mekire atĩa? Ũngĩmarora nĩ mamĩthondekerire kamũtũrirũ haha igũrũ kagucũku hanini nĩgetha ĩgaitaga juice na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũtagũtinda tũkĩũrania kĩbaba kĩinamanagio mwena ũrĩkũ. Ĩyo nĩyo tũreta product improvement. Yaku no nginya wĩyũrie nĩkĩ ũthondekaga na to indo cia kũrĩa ona services ciaku rĩ, how do you improve nĩgetha maũndũ makorwo magĩũka wega? Teciria ũhoro wa maũndũ marĩa ũreka, creative thinking, tondũ no nginya ũkorwo ũgĩka ũguo. Maũndũ ma ndũngĩmeka ũtekũrikarikĩra mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ meciria. Haha nĩ harĩa wĩihũragĩria nginya nĩ wathiĩ holiday, haha nĩ harĩa uga ndathiĩ gũikara werũ ũtarĩngi nĩgetha hote gũkorwo na ihinda rĩakwa rĩega ihoreru rĩa gũcorera biacara ĩno yakwa. Nĩ atĩa ingĩmĩka nĩgetha ĩtuĩke nĩ ĩrahota gũkorwo ĩkĩ-survive kahinda-inĩ gaka na yume stage-inĩ ya gũ-survive, tondũ kiumia kĩhĩtũku nĩ tũraria ũhoro wa biacara nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ci stage-inĩ ĩno ya survival tondũ wa ũrĩa maũndũ maikarĩte, no nĩ tũrenda kuma hau tũthiĩ mwena-inĩ wĩgiĩ growth. Hau nĩho tweranire we must be creative enough gwĩciria nĩ atĩ ũguo tũgũkorwo tũgĩka, na wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa challenges rĩu ta icio waigua twagweta hau ũguo rĩ, wĩbangĩte atĩa atĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩngĩkumĩrĩra nĩ ũkũhota kwĩyuna na mwena ũyũ na ũtuĩke nĩ watobora thĩinĩ wa thũgũri ĩno. Maya maũndũ waga gũthoma wĩna skills cia bata ũraga we wĩ thĩinĩ wa biacara, na ici nĩcio irĩtũma hagĩe na biacara na kabiacara. Haha nĩ warĩtũma ũhingũre thũgũrĩ ingĩ kana branches ingĩ kana stream ingĩ cia mbeca, tondũ ici ciaku nĩ irahota gũkorwo ikĩrũgamia wega. Ona negwĩrie nĩ ũgũtuĩka ũmwe wa arĩa marateithia bũrũri kũhe andũ arĩa matarĩ mawĩra, tondũ nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩthondeka mawĩra. Eciria nĩ waheirwo we mũtumi wa nguo ũthondekaga na ũka design outfit cia bata mũno, ũngĩkĩta client ũtarĩ weciria nĩ nginya rigi yaku, wona ta matungatagwo nĩ nguo cia kuma Turkey no mahũthĩre nguo ciaku ũkĩra ũrĩa ũrĩ weciria. Tageria tu ũikare thĩ wĩyũrie nĩ atĩ ũguo ũngĩka. Ikara na andũ. Mĩcemanio nĩ mĩingĩ mũno ĩrekwo Nairobi thutha ũyũ, ndiũĩ kana matũra-inĩ marĩa mangĩ na mataũni nĩguo kũrekwo, ũkaigua nĩ kwagĩa gĩkundi kĩeyũmba, nĩ atumia manyitana me thĩinĩ wa biacara, nĩ andũ metana meke networking, tonyana na andũ acio, no ũrĩthoma kaũndũ kageni na biacara yaku no ĩkũrũgama. Tũrenda irũgame ciothe, tũtiraciaka na mũthingi wa kũrĩa kũnina thaa ici, tũrenda tũrĩe na igateithia njiarwa. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Mbui wa Gĩthũngũ, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũri, tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Rĩu nĩ thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka mũgwanja. Ndagĩtarĩ, yes, na njĩra nguhĩ mũno rĩ, arũme magĩrĩire gũikara atĩa tondũ no nginya ũrĩgĩciria, noguo no nginya ũrĩkĩrora andũ aku, no nginya ũrĩrora mathĩ, no nginya ũrĩrora balance maũndũ maya mothe. Na njĩra nguhĩ mũno nĩgetha tũrĩki, arũme magĩrĩire gũikara atĩa na kũdeal atĩa na mathĩna ma meciria?
Kiuria kia muno Jeff, na ungithie na ndege ri kindu kiria kia mbere wona mundu oka haha mbere tu maundu eka tumanage no akwiraga in case of emergency wabe ugucie riera wagucia riera ri ugucie nyamu ino wabe wihe riera wehe riera ri wajire guteithia andu ona mwana ndukanjie guteithia arume aingi ni meyumire riera muno ukiraga muthuri uyu kana mundurume uyu ri athi atinda akioya mahiga ri kindu kia mbere ambaga ni gutwara mbeca arehwo ona kiratu ndangigurira kanyama ndangiria ndangihitie kiatia agicoka overtime ri warikia ri ukariganira so what we need to do ni first of all mundurume ende na ti kwenda na the wrong way urie wega exercise na wacoke ukienje ki wifange number 2 ni gukunidi arume twaje kugia hobby ta ungiuria arume aingi haha morie what's your hobby ni kaundu kariku wikaga ka ku relax go get out of muthenya waku na kiri kunywa ni kunywa aingi mekwa ni kunywa ni guthie na guku bypass ni gwika ate iyo ti hobby by the way on negative hobby no agerirwo ni ukamenya daima haha ni ndithie exercise ni ndithie for a walk ni ndithie thake kiria giothe ukwenda ni ndithie swimming wabe haria mwiri wicokagiria number 3 ni tukwenda ciama ici cia thuri to ni citite muno ri ona tukigiaga icio ri tugie na department ya gutara tumwana twitu na gutara tumwana twitu ni ati tukageria kumara what is expected of men wewe mundurume ri wagirwo ni gukorwo gikatia na to monitor each other wona mundu muthia nake ri wona mundu mukiweine ri ta haracenjia ri mu approach in a very mature way umuteithie umuonie ki na tutige gutarana ndukanathie kuwaje kugeo ni depression ikagwo na ki na ndugakore mundu rume thina aje gwika atia na rume twanjie kwe expressaga ni I always jeraga arume gera twohi gera andu anini it's okay to cry kurira ni sawa express yourself rira thie na kuu githaka-ini uge kana wiki uri ugwika let that force out ona nyungu iria mami marugaga githeri tugacokeria kuma rucini ri ona ni aigagirirwo mai magukame koya thaburia iguru ikaruta riera igacokia gutiri utiganu witu na nyungu iyo pressure thiini niwe ratura kana mirimu ya cukari pressure na maundu macio na kwaga kuria wega kwaga one na gukoma wega ugire tugakoma no ru mundu ekomaga ri gwacoka wokira ukandikira nduri hite rent hite school fees no ona wokira utuku kumeciria ndukumacofu utuku matingicofu ni ukome watu ukoma ni ukome that's the thing ona romu ndiakirwo na ki na muthenya umwe mundurume amenye gukoma wega continuously 6 to 8 hours kwaga gukoma wega ri na ni turiaririria mathina ma kwaga toro ri ni maingi ona gukira ma njohi kana ki kwaga toro ni murimo muru muno number 2 kuria wega riu wona mundurume aruta wira muritu na atinda ki no arire mugate iria na kiki acio kwanyu gwitu ni kamutwe na coke inukie nyama njega kaguku kana kamamangi no arire mutwe anyua thubu gara kamutu hau da hari mutumia turugagira na hawe tago njeri mutu ucio ungi wora na uthieta ona ndungiuga ni mutu na ugire ni githeri ukoragwo uruganitio ikiritwo nyamu nyingi nigetha ngirevie nyite na ndugakora mutumia yake ona mwakiria mutu ucio atumia matiriaga baugaga ni mari mitwe miega guturuma gutucambia na the other thing to exercise na twirore ndungienda mundu okorwo ndwiyendete it's a fact so agikorwo ndureceka wega ri na twikete na arume twendane ukoraga no ithuĩ tuninanaga for some reason ithuĩ twendane because I foresee haria twaga gucunga ri arume tukuhiana dinoza no cia thirire irungi ciathirire ciothe ma na ciathiaga irungi gutire ati ciakuire ati ki twaga gucunga most of these men you are seeing ni skeleton
ira move aya no kimwire tukimuvaga meciria ni mekire atia mathire na kundu kungi ni tucekaneni ni twicirie na waigua nduraigua wega utengere thibitari ucekwo gutire mundu utangirwara kurwara ti weakness na utire mundu utangikua ona aria turathika manjirio tawe kugia tumirimu ukiiginoaga undu ucio ungi ni tugithie arume matienda guthie cibitari na ni mahitia manene muno cibitari wambe uthie nikibako kinene muthuri ona hali haku athuri ni wonaga igana thiti ari akuru muno mundu ani kureho ararehwo no ndungi drive gwa ti uthi uge tathima nä ingä må nä anini muno mekaga å guo na arä a mekaga nä tå kä appreciataga no nginya twanjie gå thiä thibitarä gå cekwo na aya athuri å raigua kwanja å ngä mwä ra koraga aca ndirä na mbeca icio reke njå ke no hau nja ngari nä gå thambia ĩrathambio ngari yetereire parts irauma Toyota Kenya ngari ä no no kä mä ingä ra mbaga kå ruta iratå nä å rä theru no ndangä rorwo kanyamå ka ngiri tondå nä areka mathabu arä rehe må tumia wake arä he mbiru ya ngiri 20 hau mutumia acekwo you have akorwo ndurenda ri na mirimu ino iria yuraga mundu Jeff ndiri dalili cancer ndiri dalili sukari ndiri dalili pressure ndiri dalili higo ikiga itiri dalili stroke itikoragwo no wona yoka ugie dalili ati woka tukuone tondu ina dalili cia mirimu iyo kaingi murimu ni ukoragwo gutoretie tuhe namba. Thank you very much. Namba itu ikoragwo 0722 150 620 0722 150 620 St Peter and Nana Medical Center Dedero. Thank you very much. Toshokia gatho muno eyo yuma session njega muno, a very exciting one. Thank you very much. Na informative. Maundu maingi muno andu mamenya. Ndona makinyandikira horo wa gukura nyamu irio gweti. Gugani komachi. Reji giboro message cio haha. Ugo tugicokia gatho na asante sana. Asante sana. Wathi ugeithiria andu ugeithirie ciro muno. Ni ngumugeithia. Ugeithiria andu aciangi othe. Ni ngumageithia. Ni ngucera nyambe ngicekwo. Thiuke uka tuko tugwetereire muno gukuinamania. Asante sana. Asante. Ati kuinamania mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaine. Itu ria kiama kia ODM ria kuhamurithia Edwin Sifuna kuma gituro-ini kia mwandiki munene guteanirio. Ministry ya githomo nineanite ruhonge rwa DCI marĩtwa ma arutani na maabithaa kamĩtĩ-inĩ ya TSC arĩa makuruhanĩtio na mathukuru ma maigĩrĩra na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka mũbango wa thirikari wa kwehereria aruti wĩra amwe igoti rĩa pay. Handu iratuteithio na hanini maundu maria mothe eranĩire gũtirĩ ũndũ no mũhingĩte. Our party constitution places a responsibility on us to fight for ODM and fight we shall through all lawful means. Ngamenye niki kwathi na mbere ngikinya ru ndakora ena kanyamu kagumbio na pembe so twina mwiritu ungi agumburia twanikana. There were 102 junior schools and 84 primary schools that were below the stipulated minimum enrollment threshold. Mundu arimagirwo haha wathio ko ni nyeni gitunguru nguo ukaingira hau ukagura handu ha kuria fare ya guthie kundu ta Toi. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-inĩ itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa imwe na njĩra itheranĩte. Mwandiki munene wa kiama kia ODM gũkũ bũrũri-inĩ Edwin Sifuna rĩu nĩagĩte na ihũmũka thutha wa kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio cia kĩũteti gũteanĩria itua rĩa kiama kĩu rĩa kũmũhamũrithia kuma gĩturwa-inĩ gĩake. Itua rĩa kũhamũrithia Sifuna rĩrakinyanĩirio mũthenya wa ira nĩ kanjũ nene ya kiama kia ODM
hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩratabanĩirio mwena wa Mombasa kũrĩa mũnini wake Catherine Omanyo aramũrĩtwo kũihũria ithenya rĩake. Na seneta ũcio wa Nairobi ũmũthĩ nĩ anyitanĩire na atongoria angĩ arĩa makoretwo mwena wa ũregani ta gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo na mũmbunge wa Embakasi ya ithũĩro Babu Owino gũkomithia ikinya arĩa kũmũhamũrithia kuma ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩu kĩa ODM. Mwandĩki Sam Njuguna nĩwe ũratũhinyĩria icio. Ona mbere ya kĩama kĩa ODM gĩthagumĩtie itua rĩakĩo rĩa mũthĩ wa ira rĩa kũhamũrithia mwandĩki mũnene wakĩo ũrĩa nowe seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna kuma gĩturwa-inĩ kĩu. Sifuna ndegũthengaga atĩra amu kamĩtĩ ya gũtuithania ngarari cia kĩũteti nĩ ĩrũgamĩtie itua rĩa ODM. Kamĩtĩ ĩyo kũhĩtũkĩra itua rĩrĩa ĩrekereirie na rĩrĩa riumanĩte na ihoya Sifuna aratemanĩtie rĩa gũtetia kũhamũrithio gwake, yathanĩte kĩama kĩa ODM ona gĩtikambe kũgathĩka itua rĩa wamũrani wa gĩturwa kĩu ngathĩti-inĩ ya thirikari o nginyagia cira ũcio ũthikĩrĩrio na ũheanĩrwo mwerekera kũrĩa ũhetwo gĩathĩ gĩa tarĩki 26 mweri ũyũ. Mimi ndio Sifuna. Na mũthenya ũmwe tu thutha wa kanjo ya kĩama kĩa ODM gũkinyanĩria itua rĩu, Sifuna akinyĩrĩirie ndaraguoyohio nĩrĩo akiuga nowe mwandĩki mũnene wa ODM. This is not about positions. It is about principle. It is about protecting the integrity of our party. It is about ensuring that ODM remains a democratic institution governed by rules and not by impulses. Ahithũrĩtie mathĩngĩthĩ marĩa mamũtũngĩte maumanĩte na mũrũgamo wake wa kũregana na ũtongoria wa President William Ruto, mũrũgamo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ aruna ake. Our party constitution places a responsibility on us to fight for ODM and fight we shall through all lawful means. Hamwe na atongoria arĩa mauma nake kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Godfrey Otsotsi, mũmbunge wa gĩcigo gĩa Saboti Caleb Amisi, Babu Owino wa Embakasi ya irathĩro hamwe na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, othe makĩnyũrũria mĩgendere ihinda rĩrĩ ya kĩama gĩkĩ kĩa icungwa. I want to call upon the membership of this party to stand firm and resist the efforts by President William Ruto to hostilely take over this party. The problem in ODM is President Ruto. No na thengia ya maya, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga nĩ ateteire ikinya rĩa kũhamũrithia Sifuna akiuga nĩ aregenyũkĩte. At the NEC we had yesterday, 34 out of the 40 members of NEC attending and present, and we had 2 apologies, which means that the NEC is properly constituted and can take any decision in line with the constitution of the party. Njatũkano kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM ciambĩrĩirie gũthegea kuma o hĩndĩ ya gĩkuũ kĩa mũtongoria wakĩo mũtigairĩ Raila Odinga mweri-inĩ wa 10 mwaka mũthiru. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũgĩtina na icio tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo na ministry ya gĩthomo rĩu nĩ neanĩte kũrĩ rũhonge rwa DCI marĩtwa ma maabithaa 62 a kamĩtĩ ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC nĩguo matacũkĩrie makinya ma kĩwatho. Maabithaa acio a TSC hamwe na arutani anene 38 na maabithaa angĩ a gĩthomo ikĩro-inĩ cia sub county hamwe na maabithaa rũhonge rwa gũthũrima ikĩro cia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ makuruhanĩtio na mahĩtia ma gwĩtĩkĩria gũkorwo na mathukuru ma maigĩrĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Joel Kĩmani wa Njuguna nĩ ũratũhinyĩria icio. Thutha wa ministry ya gĩthomo kũrĩkia mĩhang'o ya gũtara na kwandĩkithia arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma junior secondary oro ũndũ ũmwe na marĩa ma mũthingi, ministry ĩno nĩ menyete atĩ mathukuru macio nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana namba cia maheni cia arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ kũgerera mũtambo wa NEMIS. Riboti ĩyo yonanĩtie namba ya arutwo 973 na 638 nĩ makoretwo makĩamũkĩra mbeca kuma kũrĩ thirikari. Ĩndĩ thutha wa mĩhang'o ya gũtara arutwo acio kũrĩkĩrĩra yonanĩtie kũrĩ na arutwo makĩria ma 800 arĩa mandĩkithĩtio ĩndĩ matirĩ mathukuru-inĩ. At the primary school level, the previous enrollment in NEMIS was at 5,833,175 learners. But after verification, this figure dropped to 4,947,271, meaning there was a variance of 885,904. In junior school, in the NEMIS enrollment, there was a figure
or an enrollment of 2,430,398. But after verification, this figure rose to 2,973,648. Riboti ĩyo no yonanĩtie arutani anene 3,418 nĩ maregire kũheana namba ya arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ mao, gũkũ nao angĩ 20 makĩheana namba nene ya arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ. Marĩtwa ma arutani acio anene hamwe na maabitha angĩ a gĩthomo nĩ marĩkĩtie kũneanwo kũrĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa gũthuthuria DCI nĩguo makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. 20 heads of institutions for submitting inflated student enrollment data. Number 2, administrative action is being taken against 28 sub-county directors of education and quality assurance and standards officers in areas where systematic failures or supervisory lapses were established. These include officers who fail to report non-operational schools in their respective areas of jurisdiction. Oho Migos nĩ atarĩirie thukuru imwe iria ikoretwo ihingĩtwo na igakorwo ikiamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nĩ igũkorwo ikĩhingwo kũringana na watho. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njuguna. Rĩu tũhũkĩra riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ John Bandi nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra itanya rĩa thirikari rĩa kweheria igoti rĩa PE kũrĩa aruti wĩra arĩa marĩhagwo mĩcara ya ciringi 30,000 o mweri gũcoka na thĩ. Na twarĩa mwandĩkĩtwo Joseph Wachira aratarĩria. Minista ũcio ningĩ augĩte mena mũbango wa kũnyihia igoti rĩu kũrĩa aruti wĩra arĩa marĩhagwo mĩcara ya 50,000 gũcoka na thĩ. Mũingĩ ũkiuga nduonaga wĩra ũrĩa magoti marĩa marengagwo aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thirikari marutaga. Those who are earning 30,000 and below, we are saying should pay zero tax. Kuringana na minista wa kĩgĩna nĩwe John Badi, mũndũ wothe ũrĩhagwo mũcara wa mweri wa 30,000 gũcoka na thĩ agũkorwo akĩehererio igoti rĩrĩa rĩrĩhagwo nĩ arĩa andĩke rĩrĩ na arĩa marĩhagwo gatagatĩ ka 30,000 nginyagia 50,000 makĩnyihanyihĩrio igoti rĩrĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 30 nginyagia 25. And by the way, it is not just those who are earning 30,000 and below. Any money that you earn which is 30,000 and below, even if you are earning $1 million, your 30,000 will also not be taxed. Nĩ ũhoro ũrĩa Bandi arauga mbunge gũthũrima wona yacokereria nĩguo mbunge maũberegenya ũkorwo ũgĩkindĩrwo gũtuĩka watho. Ona gũkĩrĩ ũguo akiuga gũtirĩ igoti rĩgũkorwo rĩkĩũrĩra amu rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ nĩ rũgũkorwo rũkĩandandũra icoka ciaruo gũkinyĩra arĩa matarĩhaga igoti na makĩria mũno arĩa matarĩ andĩke ĩndĩ me biacara-inĩ nene na oho arĩa me indo itiganĩte itarĩhagĩrwo magoti. Nĩ igĩrĩki waku wa kũhota kũndĩkĩra igoti rĩaku gwĩ thirikari. Igoti rĩu thirikari nĩ hotaga ku-access thĩinĩ wa mwaka ũyũ rĩ manĩmo magoti marĩa tũgũkorwo twagĩrĩire gũkorwo tũrĩcivĩte. Mothe kenda wa ikũmi ya Kenya makĩhinyĩrĩria magoti marĩa marĩhwo kũhũthĩkaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩno nĩ barabara teno ya Ndua Karĩnji ndĩrarĩka no mũndũ ũyũ kĩndũ kĩa mbere aragatwĩra na mbia citiratũteithia hati handũ iratũteithia ona hanini. Maũndũ marĩa mothe eranĩire gũtirĩ ũndũ no mũhingĩte ona ũmwe. Ekĩrĩre ũhoro wĩgiĩ gĩthomo tondũ ũhoro wa gĩthomo nĩ tũrona makĩwoya na njĩra ya itherũ mũno. Nĩ tũronete minista wa finance akiuga thirikari ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere kũrĩha gĩthomo. Ta bũrũri tũtirĩ handũ hega tondũ ndarikana hĩndĩ ya uhuru maguta twanyuaga 159. Haingĩra nĩ atwĩrĩte nĩ gũtũgũithire maguta na kuma ingĩra ndarĩ agũithia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Ndeto nĩ tũkũmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩ ndeto ĩrokorwo rĩrĩ tũtigĩtie mwaka ũmwe na mĩeri igana ona tũkorwo tũkĩingĩra ithurano-inĩ na nĩ maũndũ andũ makoretwo magĩcirĩria hihi thirikari nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩnyihagia magoti nĩgetha kũgeria kuha a Kenya arĩa makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ingĩrire na ĩkĩrehe mũtaratara kana mũbango wa bottom up handũ ha andũ magĩe mbeca mũhuko nĩ ta mainamanirio mbeca igĩitĩka. Noguo nĩ tũratanya hihi ona magoti mangĩ ta housing levy rĩngĩ gwĩthianga yahota kũigua nĩ yeherio kana nĩ yanyihanyihio
na maita maingĩ ithuĩ tũrarora na ritho rĩa mwandĩki wa mohoro kona it's a political strategy. Tondũ na weka mathabu mũndũ wa ciringi ngiri cithate igoti rĩu arehererio rĩa PE weka mathabu aratigĩrio ciringi 700 me kĩndũ. Icio nĩ mbeca itarĩ kĩndũ kĩngĩigana kĩna kũrĩa kĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa athiĩ shopping-inĩ. Ĩndĩ nĩ tuone tũkũmũrĩka wega na tuone hihi kana no tuone mendekithia mangĩ tũngĩkĩheana kũrĩ thirikari kana no makĩiguĩke na tukĩone arĩa marafall under category ĩyo hihi mabangĩte kũhũthĩra ciringi icio 700 irĩ tigaraga na njĩra ĩrĩkũ kana nĩ ikũmahũthahũthĩria ngarama ya mũtũrĩre. Tũgĩthiĩ na mbere na ingĩ nĩ atĩ arĩmi kuma matũũra matiganĩte ma kaunti ya Nyandarua nĩ matetetie hathara nene ĩrĩa matũngĩtio nĩ mbaa ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mĩgũnda yao kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria kwa riũa inene hamwe na heho. Maugĩte irio ciao cia mĩgũnda yao cia mamirioni ma mbeca nĩ ithũkangĩtio, ũndũ ũrĩa rĩu maigĩte ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte icigo cia ũmbunge cia Kipipiri na Kinangop marateta nĩ ngero iria matũngĩtio nĩ kwĩhĩrĩria kwa mbaa ĩrĩa yumanĩte na gwakĩrĩria kwa riũa na heho ĩtarĩ na gĩthimi. Arĩmi maugĩte mĩmera yao ya mbembe, mboga, waru, minji na thara nĩcio igũmĩirwo makĩria, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde-inĩ CC wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya Nyandarua Francis Miring'o. Gũkũ nĩ itũra rĩa Kamaguta, rĩu gũkũ nĩ tũragwĩrĩirwo nĩ mbaa ĩragwa thikũ 3 mweri-inĩ wa Januari, ĩracina kila kĩndũ, mboga irahe ũguo ũraciona ici nĩ mbaa ĩracinire, thutha wa mbaa kũragwa riũa harĩa iratigarĩtio nĩ mbaa irathira, waru irathira, mbembe irahĩa ciothe irathira, waru irathira. Wakorirwo nĩ kĩũndũ mbaa na riũa iũka ikenina irio, gũtirĩ kĩndũ mĩgũnda, gũtirĩ ona hakuna kitu, rĩu tũrambĩrio tũrĩ nduka-inĩ. Makĩaria na ceceni ĩno, arĩmi aya marenda mateithĩrĩrio na mbegũ na bataraitha nĩguo mahote gũcoka mĩgũnda-inĩ, ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũhĩtana na ng'aragu ĩrĩa makũrĩire maitho. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari yugĩte nĩ ĩrathũrima ngero ĩno nĩguo kũmenya mũigana wa arĩmi arĩa mahutĩtio na ũrĩa mangĩteithĩrĩrio. Thara ũrĩa nĩ kũhĩũhĩte nĩ mbaa, nĩ gũcinwo cinĩtwo nĩ mbaa ũgathira. Rĩu gũkũ twĩ hatĩka-inĩ tondũ ĩno nĩ ng'aragu. Rĩu gũkũ mbia kana kĩ gũtirĩ kĩndũ nginya ng'ombe andũ mangĩyorona eni. Kaunti ĩno nĩ tũra-affectirwo about 2 or 3 weeks ago nĩ kwagũire mbaa pati nyingĩ cia kaunti ya Nyandarua mwena wa Kinangofu na pati cia Kibĩbĩri na nĩ ĩra-affectire irio cia arĩmi aitũ mũno. Arĩmi no marathingatwo kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩtiria riũa inene nĩguo kũhota kũng'ethanĩra na moritũ ta maya. Kwĩna hakuhĩ ĩka 600 kana makĩria iria ira-affectirwo nĩ mbaa ĩyo, na ici ciĩtagwo minji kana garden peas, more than 370 acres onacio nĩ affected. Rĩu kĩrĩa tũngĩhoya thirikari andũ ta itũra rĩrĩ, tondũ rĩrĩ nĩ rĩhotagwo rĩrĩ rĩtagwo Kamaguta-rĩ nĩ rĩtoragio mũno nĩ mbaa. Tũngĩhoya thirikari ĩtũhe bataraitha, rĩu tũtirĩ gũkũ tũtegemagĩra irio cia mũgũnda nĩgetha tuone mbeca. Rĩu irio nĩ irathũkirio nĩ riũa, irathũkio nĩ mbaa. Mbaa ĩno yumanaga na mahinda ma kĩrugarĩ kĩnene mathaa-inĩ ma mũthenya, ĩrĩa icokaga kũrũmĩrĩrwo nĩ heho nene mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Aikari a wodi ya Leruta mwena wa Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi nĩ magunĩkĩte na tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thoko ya kĩrĩu hamwe na barabara cia matũũra. Nĩ mũbango ũthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ mwena ũcio hamwe na kũhingũra mĩeke ya biacara, aikari makĩendekithia tabarĩra makĩria cia ũkũria cithiĩ na mbere na gũkinyanĩrio mwena ũcio ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Aikari a gĩcigo mbunge kĩa Dagoretti ya mũhuro nĩ mathiĩte na mbere na gũkenerera tabarĩra cia ũthii wa na mbere arĩ hamwe na gwakwo gwa barabara na thoko ya kĩrĩu, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ waki wa thoko ĩyo nĩ ũkũmahũthĩria thabarĩ cia kũraihu gũtabania biacara ciao oro hamwe na kwamũkĩra motungata ma bata gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ. Njĩtagwo Margaret Nyambura Njiri. Mbere rĩrĩa tũtarĩ na thoko nĩ tũraigua twĩhinyĩrĩrĩkĩte mũno, nĩ kũigua thoko cirakwo mĩena ĩngĩ na ĩngĩ, na gũkũ gwitũ atĩ no tũthire Kawangware kana tũthitoi. Ta rĩu ũguo rokire hakuhĩ mũno nĩ tũgũkena mũno tondũ tũtirĩthiaga
ukaingĩra thoko kũndũ kũraihu mũndũ arimagĩrwo haha wathio ko nĩ nyeni gĩtũngũrũ nguo ũkaingĩra hau ukagũra handũ ha kũrĩa fare ya gũthiĩ kũndũ ta Toi kana Kawangware tondũ nĩ gũkĩrĩha tũkĩrĩhaga ngari haha. Mwena-inĩ wao mbeũ njĩthĩ no makenereire mĩtaratara ĩno makiuga nĩ ĩramaturĩra mĩeke ya mawĩra. Utaona ni vijana ambao wametoka Ndagore South hapa, wengine wametoka Mutuini, wengine wametoka Ng'ando, wengine wametoka Waithaka, wote wako hapa. Kama mimi nimeanza nao kutoka chini, tumekuja nao mpaka mahali tumefika saa hii na tunaendelea. So mimi nafurahi kwa hii mradi kuja mahali hapa. Kama mimi mzazi imenisaidia kulipa kodi ya nyumba na kulipa school fees. Mwena wake mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro John Kiarie athing'ĩrĩirie wĩra wa waki wa thoko ĩyo oro hamwe na barabara cia matũra ũkũrutwo nĩ mũingĩ wa matũra maya arita njĩra ĩmwe ya kuongerera mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wa matũra maya. Kazi ya kwanza itafanywa na watu wa hapa Reru. Lazima utakuwa umeandika orodha ya wale vijana ambao wako interested kufanya kazi hii yetu ya Kinyanjui. As we are doing the facelift of our road, as we are improving our schools, as we are improving the infrastructure ya security, tuhakikishe naye mfanyabiashara wetu hafanyi biashara kwenye mitaro. Hiyo ndio biashara ambayo inatufanyisha tujenge barabara na tujenge soko. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtuginota Inooro FM kuma Reruta Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tuthie kaunti-inĩ ya Naikuru na itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Baegam wodi-inĩ ya Sirikwa mwena wa Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru thutha mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake na gũcoka kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Richard Simotwo wa ũkũrũ wa mĩaka 60 oragire mũtumia wake Junita Simotwo wa ũkũrũ wa mĩaka 51 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ gũgĩkwĩrwo nĩ mararĩ na ngucanio cia kĩmũciĩ. Gatora Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria ngero ĩyo ĩtabanĩtio kiumia kĩmwe tu thutha wa mũndũrũme ũngĩ kũraga mũtumia wake itũra-inĩ rĩa Karirikania mwena wa Nyota o gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Ũmbunge. Ngero ĩno ĩtigĩte aikari a itũra rĩa Baegam marĩ na kĩmako kĩnene thutha wa mũndũrũme ũcio kũraga mũtumia wake na gũcoka gwĩcurĩria nyũmba-inĩ yao ya toro. Nilipewa ripoti asubuhi leo nikiwa kwangu Kerenget, nikaambiwa sasa my sister ambaye ni Junita amewawa, mumewe ambaye ni Richard Simatwa. Ndio nikaacha kweli kufika nikakuta amewawa, amekatwa shingo na Richard Simatwa alikuwa amechinyonga. Alikuwa anagombana wao kwa wao na ikawa tu walikuwa wamepaki wawili kwenye nyumba kwa sababu watoto wao wameondoka, wengine wameolewa, wengine wako shuleni. Hii mambo inatokea kwa kweli huwa si pombe, ni upendo ambaye imekosa. Kũringana na aikari ĩno nĩ ngero ya mbere kũhanĩka itũra-inĩ rĩrĩ makiuga endwa aya erĩ nĩ mararĩ na ngucanio cia kĩmũciĩ kwa ihinda. Hii ni kisa ya kwanza imetokea na imetukuza kwa sababu marehemu na bibi yake amewacha watoto wadogo. Sasa imekuwa usuni kwetu, tunalia kwa sababu bado hata tuko na watoto wa boma wako shuleni. Ni ya kwanza katika sehemu hii ya Baegam Set Coast, ndio hatujawahi kupata. Tunasikia sehemu zingine kumbe shida na kujanga, na tunahimiza kwamba serikali yaweze kutushikilia wale wa kijiji ili tutatue hii mambo kwa urahisi. Nĩ kũgĩte na wongerereku wa ngero cia njũragano gĩcigo-inĩ gĩa Kuresoi, aikari makĩũrio kwaranĩria handũ ha kũgeranaga ngero rĩrĩa magĩa na ngarari mĩciĩ-inĩ yao. Uaminifu ndio imekosa. Naomba sana tukae chini na tukae kama wazazi, sababu hao wamekuwa watu wakubwa. Sasa vijana wadogo sasa tutaambia nini? Ninaomba kwa unyenyekevu, ikiwezekana wakaasi wetu, tafadhali tukiwa na shida wacha tuende mesani tusungumuse tupate counseling. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Aikari a itũra rĩa Baegam wodi-inĩ ya Set Coast gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo nĩ mathingatĩte honge cia ũgitĩri kũhũrana na wendia na ũnyui wa njohi cia ibango ũrĩa wongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena ũyũ. Aikari maugĩte wongerereku wa njohi cia ibango nĩ ũcangĩire hanene harĩ haro cia kĩmũciĩ, mũndũrũme ũmwe akĩroka kũraga mũtumia wake na gũcoka kwĩyũraga. Aikari makiuga haro yake na mũtumia wake ĩraumanire kumana na ũnyui
wa njohi. Mambo ya pombe, hii mzee alikuwa anakunywa pombe mbeleni, na juzi akaenda kanisa baada mwezi 2 pia akarudi. Tukasikia kwamba kulikuwa na fununu, sijui alikuwa anang'ang'ania mambo ya pesa ama nini, ndio hii mambo sasa ilianza mambo ya pombe, lakini ndio ikaleta shida. So ni mwito wetu sana kwamba pombe haiwezi suluhisha mambo, bali inaleta shida zaidi juu ya shida nyingine. Ndeto Kimurutio kuma itora ria Baega wodi-ini ya Sirikwa kuri Soya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Ona thina wa mai to mai magirago o mutaro kura thibe ko ebetokire mutaro na kura kianda riu gogo nginya atumia ni mathuro ni migongo muriithi ki maturo-ini ukorago ri na mathina matiganite na nikyo ugite uthuraga atongoria nigetha makoro makimarumburia na thina munene uri ukorago ukionekana maturo-ini ni thina wa mai na mai tutabago mutaro ta no nginya mutaro asima mutaro ndego tabera no tututu kero wathiba no ko na mutaro thierire ukiko gituthiururuka area no riwo thierire ona bitu bate mai no tukorwa naguo ni uguo rigwa wa mai tukorwa na wathina mingi muno tondu korwa niko tuna mai takora gwakwa muci ndingi na tunyeni ndingi na tunyamu tundu njireka ku muci ucio mwingi ni ugite kungikorwo gutari na thina wa mai na ndago ikorwo iri thibitari-ini gutiri undu ungikoragwo ukimathenia kana gukorwo magithenia atongoria bathie kariye tukandikirwa uguo twandikirwa mundu akerwa athie akagure riu tena mbia ni ukugura ribotera Ndeto Kimurutio kuma thiini wa wadi ino ya Kangai mwe ya kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Maafitha a ugitiri ni mathiete na mbere kũrio gwethana na batoni ya ekinaĩ arĩa makoretwo makiagagia mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno magĩtua nĩ atwarithia a bikibiki. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ atwarithia amwe a bikibiki kuma kaunti-inĩ oro ĩno arĩa marauga ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo ekinaĩ acio nĩ magũtacũkirio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho nĩ maafitha a borithi. Nĩ ũndũ ũkoretwo ikuo ihinda iraihu rĩa ũgakoraga mũndũ arauga nĩ mũtwarithia wa bodaboda but ti mũtwarithia wa boda. Ũguo nĩ ta kuga nĩ hagĩrĩirwo thirikari nayo ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩra mũno tondũ o wĩra nĩ ũrĩ mĩkora yaku no nĩ kũrĩ andũ genuinely o mararuta wĩra wa o nĩ gũkua mokĩte gũkua. Naomba serikali ijaribu tena irudi bila kwa imeanza kuhudumia regea watafuta hawa hizi na wanajulikana hata sasa askari wanajua. Rĩtana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ aikari a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno mathiĩte na mbere kwagagio nĩ batoni ya ekinaĩ arĩa marahũthĩra bikibiki mathaa-inĩ ma ũtukũ na makoria maabitha a borithi gũtwarithia mũngũrũrio nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Narok County nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kwanyu? Aikari a Kanunga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya mũhuro nĩ makaĩte nĩ ũrĩa makoretwo makĩgio nĩ nyamũ cia gĩthaka makĩria hiti iria ikoretwo ikĩrĩa ng'ombe ciao na makoria KWS mateithĩrĩrie nĩgetha hiti ici icokio kũrĩa ciagĩrĩire gũikara. Sawa, kwa majina mimi naitwa Zakaria Sadera, mimi ni mzee wa kijiji wa Kanunga na Rosra. Kuna hii wanyama inaitwa visi inatumalizia ng'ombe daily, hakuna siku ambaye ng'ombe zitakuja ikiwa sawa, zinakula huko msituni. Kwa hivyo hiyo kitu imekuwa shida. Kwa hivyo nataka tu kuomba KWS wakuja wachukue hawa wanyama wapeleke mahali ambaye inafaa. Hata kwanza zinaharibu, hata sio kukula, wanakula wanaziharibu. Kwa majina ni Patrick Tago, mkazi wa Kanunga. Mimi mfugaji wa kuku na juzi nilipata shida. Nugu walikuja walifamia kuku, wamekula kuku 8 na hiyo ni mradi juzi nilianzisha na naona tena wamekuja kuniharibia. So mimi kilio yangu nilikuwa naomba kwa KWS na serikali kwa jumla watusaidie. Sisi bado hatuna conservancy na wanatusumbua sana. Handũ-inĩ haina oro Kimurutio kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgwa. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Nĩ ngatho andĩki aitũ a mohoro nĩ gũtũhunguria matũra-inĩ tũmenya ũrĩa matũra maitũ matariĩ na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũingĩra tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, karibu sana. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.
Haya, muthe turamurika uhoro wigie mubango wa thirikari wa kwehereria igoti ria PE. Aruti wĩra othe arĩa marĩhagwo mũcara wa kuma 30,000 gũcoka na thĩ. Ũndũ ũcio ndũrĩ ũrakinyanĩra no wĩ mũbango-inĩ, na President William Ruto nĩ erega kuga nĩ egũtwara kana nĩ oririe mbunge matware ndereti mbunge-inĩ nĩgetha ĩkinyanĩrie mwerekero ũcio. Hamwe na ũguo na aruti wĩra arĩa marĩhagwo mũcara wa 50,000 gũcoka na thĩ, no nĩ matanyĩtwo kũnyihĩria igoti rĩa PE kuma gĩcunjĩ kĩa 30% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 25%. Haya, tucoke na thutha kidogo. Andũ arĩa marĩhagwo mĩcara kana andũ arĩa makoragwo pay slip-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ matikĩrĩte andũ 3,000,000. Na andũ aya 3,000,000 tumete 3,000,000 nĩo makoragwo makuĩte mũrigo wa magoti marĩa maingĩ mũno. Mũndũ wothe wandĩkĩtwo wĩra wĩna pay slip nĩ arengagwo gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa PSU1 kana PE. Akauma hau ningĩ akaigĩrwo gĩcunjĩ gĩa 6% rĩu kuma mweri ũyũ nĩ ũndũ wa NSSF, mbeca cia ũkũrũ-inĩ. Akauma hau akarengwo gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 2.75 kĩa SHA, agacoka akaigĩrĩrwo gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 1.5 kĩa housing. Mũndũ ũcio ndarengetwo mathirĩ kana marũni marĩa enamo, ndarengetwo mbeca cia insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ta iria cikorwo kambuni-inĩ ta gũkũ gwitũ na kũrĩa kũngĩ. Na acoka athiĩ gwĩkĩra gakari gake maguta harĩa, o rita akaringwo ciringi 28. Ngwĩciria ndikana icio cia road maintenance levy kana ciĩtagwo atĩa. Na nĩ mbeca twĩrĩga kwĩrwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ciekirwo kĩndũ gĩtagwo securitization. Atĩ igoti rĩu rĩa rita ĩmwe ciringi 8 harĩ rita, ciringi 28 harĩ rita nĩ ciakombithirio rĩu ikĩrengwo ithiaga kũrĩ bengi fulani ĩrĩa ĩkombithĩtie thirikari. Ũguo yakombire in advance atĩ nĩ twakomba rĩu tũrĩrĩhaga andũ mathi kũgũra maguta, igoti rĩu rĩgacoka rĩkarogotwo nĩ bengi. Kaũndũ karĩa thirikari ĩrenda gwĩka nĩ kega, but ndireciria na intention ya gũteithia andũ. Nĩ idea njega ya kwenda kuhana ta kũnyihanyihĩria Kenya mũrigo wa magoti, na ndakwĩra ti Kenya othe, ũmenye gwĩciria rĩu nĩ tũkinyĩte 53 million. Harĩ Kenya 53, Kenya 3,000,000 no makorwo makuĩte mũrigo wa magoti tondũ nĩo makoragwo thĩinĩ wa payslip kana formal sector. Andũ angĩ 50,000,000 thirikari through KRA ndĩrĩ yahota kuona njĩra njega cia kũhota kũmaingĩria thĩinĩ wa gĩtĩra-inĩ gĩkĩ kĩa magoti, na nĩo aingĩ nĩo atongu biũ nĩo maratwarithia ngari iria nene, nĩo mareka maũndũ marĩa manene. No mũruti wa wĩra tondũ akĩnyitagĩrwo ciakĩrengagĩrwo harĩa gĩkĩngĩ-inĩ nĩkĩo gĩtũmaga ahinyĩrĩrĩke ũguo othe. Na ngwĩciria okorwo ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra ũteti wa bũrũri, aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makona payslip nĩ Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, nĩ akoretwo akĩhũthĩra kaũndũ kau na akauga angĩkorwo ndũngĩhota kũrestore payslip ya aruti a wĩra ũrĩa wamĩkorire nĩguo akĩ-address President William Ruto, nĩ ũgakorwo na ihinda iritũ mũno gũ-convince aruti a wĩra ndĩ ũmwe wao. Na nĩ ndangĩmera gũkũ ngĩkora mũndũ aikĩria thirikari ya Kenya Kwanza kura na nĩ mũndũ wĩna payslip na ũrĩa hinyĩrĩirio, tiga rĩu andũ a thirikari tondũ a thirikari ngwĩciria maheirwo tũbeca tũngĩ twa kũma-caution thutha wa kũhũrwo magoti mau ma housing anga KK, magĩkĩrĩra tũbeca tũnini acio magĩcokia tũrĩa matinĩti. No andũ arĩa me private sector ta niĩ na referee na arĩa angĩ nĩ ciehera tondũ ona mũkwandĩki ona nĩ kwĩhinyĩrĩria arehinyĩrĩria gũkuonera tũbeca tũu, tondũ nake igoti rĩrĩ ũraigua ndarengwo mbeca icio ũraigua ndarengwo cia NSSF rĩu 6% na ici ndarengwo cia 1.5 cia housing ngĩrengwo nake nĩ ararengwo, referee akĩrengwo nĩ ararengwo, ũrĩa ũngĩ akĩrengwo nĩ okorwo wandĩkĩte andũ 5,000 mbeca ciothe cia NSSF ciao mũigana ta ũcio no nginya submit kũrĩ NSSF. 1.5% kĩgĩna kĩu gĩothe no nginya submit kũrĩ thirikari. Haya, tũrore rĩrĩ intention thirikari, mũndũ ekũgunĩka atĩa? Ũngĩrora mũndũ ũrarĩhwo ciringi 30,000 angĩehererio PSU1
aratigwo na ciringi ngiri magana mũgwanja ma 32 732 bob. Icio nĩ mbeca iria ciratigara thĩinĩ wa payslip yake. No ngona atĩrĩrĩ, ataikorwo thirikari ti tũtirahũra rĩ kũgeria kũgucĩrĩria kana handũ arĩa mandĩkĩtwo mĩcara rĩ, ketangĩka ũndũ ũmwe, ketangĩeheria magoti marĩa me maguta-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ maguta mahutagia production cost, na hĩndĩ ĩrĩa production cost yathiĩ igũrũ, maũndũ mothe nĩ mambatĩra, nginya ngarama ya mũtũrĩre, thogora wa indo cia mũthingi nĩ wambatĩra, ũhoro wa transport, maũndũ macio mothe. Nĩkĩ? Tondũ kũrĩ makambuni nyingĩ cihũthagĩra diesel na petrol either go transport goods and services kana ona go produce okorwo nĩ kũrĩ ithĩi cihũthagĩra diesel, na hĩndĩ ĩrĩa diesel yagĩa goro, okorwo nĩ mũndũ ũgũthĩa mũtu na diesel ĩyo, goro ũcio woka hau igũrũ autindĩkaga kũrĩ consumer. No hĩndĩ ĩrĩa production cost yagwa thĩ, mũndũ wothe nĩ ahotaga kũruta biacara na akeheria cost ĩyo ĩrarĩ igũrũ ĩkehererio consumer. No yathi igũrũ ndĩthiaga gwĩ kambuni, ĩthiaga gwĩ consumer, end user, mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra kĩndũ kĩu nĩ ũkinyagĩrwo nĩ ũritũ wa magoti marĩa maigĩrĩrwo. Kĩndũ kĩngĩ, thirikari ona no ĩgũithĩrie makambuni ta kĩndũ gĩtagwo corporate tax. Igũithagũithĩrio corporate tax nĩgetha kambuni nyingĩ cihote kwambĩrĩria na nĩgetha gũkĩgĩa na rĩera rĩega rĩa biacara. O ũrĩa kambuni nyingĩ cikũ-establish, no gũkũgĩa na aruti wĩra aingĩ na tũhũrane na thĩna wa wagi wa wĩra. No rĩu rĩ, thirikari ĩrenda gũ-target ka block kaigana ona ka aikia kura. Tau Nyota ndamenya ĩra-target mbeũ njĩthĩ. Nyota ĩtinda ĩkĩrugũrio o mũthenya, ũiguaga Nyota nĩ arugũrio na gũkũ. Ketangĩrugũrio rita rĩmwe, ĩrugũrio mũthenya ũmwe na andũ maheo mbeca marute wĩra. But because it is political, no nginya gũthiũrũrũkwo ĩkĩronchagwo. Ũguo noguo ĩreka. Thirikari ĩngĩkorwo ĩna intention njega, ĩna wendi mwega, ndĩbatiĩ gũ-target atĩ ĩrore mũndũ ũrarĩhwo mũcara wa mbia cigana ona anyihanyihĩrio. Nyihanyihia igoti rĩa maguta, gwithia ngarama ya mũtũrĩre. Mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna wa kũrĩha magoti. Tũtũrĩte tũrĩhĩte magoti anyway, na ndigwĩciria nĩ twateta ta rĩu ta kuma hĩndĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza ingĩra, nĩ tondũ mũndũ arahihinywo mũno, tondũ ona warengwo igoti rĩu ndũrona services kana ndũrona maũndũ marĩa ũbatiĩ kwamũkĩra kumana na igoti rĩu. Haya, hwainĩ wa mũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri, Ndagĩtarĩ Steve Gacie, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mwandĩkwo kana mũruti wa wĩra kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩgetha yarĩ matwĩre hihi kaũndũ gaka rĩciria rĩrĩa thirikari nĩ rĩega, nĩ rĩgũteithia harĩ ũndũ mbeca icio ciringi 700 ma 32 cigũtigara payslip nĩ ikuiguĩka economy-inĩ, nĩ ikuiguĩka mĩciĩ-inĩ kũrĩa. Mũndũ ũcio nĩ ekũgĩa na purchasing power atarakoragwo nayo na hau kabere. Anyway, reke nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ona nĩgetha thutha ũcio twambe tũthiĩ kũrĩ mũrĩithi kũrĩa Kĩrĩnyaga, na nĩgetha twarĩkane na mũrĩithi twaranĩrie na mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri. O mũndũ atũmagĩra barabara ĩthondeketwo na magoti maitũ. Haya, Jeff, igoti rĩu ũraigua rĩreherio rĩkahagĩkwo mwena ũngĩ. Nĩ Paul Daniel kuma Komothaia rauga igoti rĩu rĩreherio rĩkahagĩkwo mwena ũngĩ. Thirikari yenda gũteithia mũkenya biũ on a serious note, auga on a serious note nĩ ĩgũithia magoti ma maguta ma petrol. Ũcio nĩ Ngũgĩ wa mũrĩithi kuma Kanjuko mwena wa Kamwangi. Haya, thirikari nĩ ĩkĩte wega nĩ kwehereria Kenya amwe magoti, na ndĩgakorwo ĩrĩ njĩra ya gũtũgucĩrĩria mwena wayo, nĩ ĩrute wĩra tũrona. Ũcio nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Aha, ũyũ nake aretwo Jeff, ũhoro wa magoti twatigirwo o gũtega matũ, tũtigirwo gũtega matũ kwĩyonera na maitho. Njĩtagwo Kariũki Mũcũbi. Aya, nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, reke twambe tũthiĩ kũrĩa kwĩ mũthuri ũyũ Johnson mũrĩithi, tũigue mawoni ma aikaria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kana aruti a wĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩgetha thutha ũcio rĩ tũkĩmenyaga nĩ atĩa. Ona mũthuri ũyũ wĩtwo Jora Mũmbũrũ kuma kũrĩa aranjĩra icio itina na ũritũ ũcio mũnene, it has no good impact, which is true.
thikũ ici 700 ũngĩingĩra namo supermarket ũkuma na mũgate na gacukari cithire. Karibu sana mũrĩithi. Nĩndakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mongaithira kuma studio mwena wa Nairobi, na otoguo akorwo gĩtarĩria mũthenya wa mũtu ũkorwo tũkĩarĩrĩria ũrĩvi wa magoti na ũrĩa thirikari kana mũtongoria wa bũrũri arakorirwo akiuga rĩu aruti wĩra a thirikari marĩkoragwo matekũruta igoti. Ũbana ta mũruti wĩra wa thirikari nĩ ũrona kwaga kũrĩhio mbeca icio ta gũgũteithia magoti? Kwaga kũrĩhio mbeca icio cia magoti itirateithia na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe igũteithia naguo. Nĩ tondũ gũteithia mũndũ nĩ kuga nĩ amũgrantĩra kĩndũ fulani. Korwo no arute mbeca cia grant no tuone hau nĩ atũteithia ta aruti a wĩra a thirikari. No rĩu kuga atĩ nĩ atũrutĩra goti na mwena ũrĩa ũngĩ wathiĩ kũgũra gĩa kũrĩa kĩ goro kĩna goro maguta mena goro gũtirĩ ũndũ ekĩte. Ũgacoka ũgacũthĩrĩria ũkona mwena wa affordable housing mbeca icio bado no aratinia. Nĩ ta kuga nĩ gũkenia arakenia andũ amwe ta ũrĩa nyoni ĩkenagio nĩ kĩro. Okay, nĩ ũrona thirikari ta kuga ĩragitĩra mũndũ ũrĩa akoragwo ena kamũcara kanini kana nĩ otoguo rauga? Gũtirĩ bandũ agitĩire mũndũ ũrĩa wĩna kamũcara kanini nĩ tondũ mahinda marĩa atwĩrire nĩ atwongerera kanyamũ kanini, atwongereire kanyamũ kanini na 5% agĩcoka agĩtũtinia na 1.5%. Ũkona rĩu nĩ gũtũtunya aratũtunya hatharani, no rĩu ũkona nĩ ũndũ ndũrenda gũte wĩra ũkenyitia tu. Thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩaga kũmwĩtia igoti kana yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩgũithia ngarama ya mũtũrĩre na indo iria mũkoragwo mũkĩgũra? Thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgũithia ngarama ya mũtũrĩre na indo iria tũrahũthĩra. Mahũthĩro nĩmo mena cost ĩrĩa nene mũno. No kuga atĩ nĩ atũgũithĩria igoti rĩu tũtirona njĩra ĩrĩa atũgũithirie nayo, tondũ aratũgũithĩria mwena wa mĩcara, mwena ũrĩa wa indo cia mahũthĩro ũkongerereka. Ũguo nĩ gũtũtunya aratũtunya hatharani ũndũ ũroneka maitho-inĩ, nĩ tondũ atũrutĩra mwena ũyũ atwongerera mwena ũrĩa ũngĩ wa mahũthĩro ma nyũmba. Ũgakora maũndũ macio mothe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũrateithĩka naguo. Mũcara nĩ mũnini, wathiĩ kũgũra gĩa kũrĩa indo nĩ nyongerere, mũcara ũcio no kaga kũigana. Okay, ũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩka atĩa nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgitĩra mũruti wĩra wa thirikari? Thirikari no njugire yongerere mũruti wothe wa thirikari mbeca, mũcara wake wongerereke, acoke atige gũtũtinia mbeca cia affordable housing na ici ingĩ cia SHA nĩgetha mũndũ wothe akorwo iganĩire. Acoke atũgũithĩrie ngarama ya mũtũrĩre. Wona eka ũguo maũndũ nĩ mekwĩiga. Ndũgũsave nĩ icio ũrakoretwo ũgĩtinio kũratuĩka ndũgũtinio goti, ndũrona tũngĩsave cio? Tũu nĩ tũbeca tũnini mũno tũrĩa aratinagia, na iria aratinagia mwena ũyũ tũbeca tũnini, wathi mwena wa affordable housing, mwena wa SHA, mbeca iria nyingĩ irathira mwena ũcio. Ũguo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe atũteithĩtie naguo, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩhota gũsava. Ona ũrekora mũico wa mweri nĩ mathirĩ wĩna maingĩ gũkĩra mũcara waku. Tũkĩrĩkia ũngiuga atĩa kũringana na mwakorirwo mũgĩtinio mĩcara na ũrĩa ũngĩenda thirikari ĩke? Tũkĩrĩkia no njugire atĩrĩrĩ, mĩcara ĩno aratwĩra atĩ nĩ atũthengeria goti, nĩ atũthengerie, acoke atwongerere mĩcara, hau noho mũruti wa wĩra angĩkenera. Acoke kũngĩhoteka mbeca ici arahe a yuthi, ona ithuĩ aruti a wĩra a thirikari atũngranti nacio, na nĩ tũgũkena. Asante, twakaigua Mongaithira ũcio nĩ mũruti wĩra wa thirikari, wakaigua maoni make. Reke gũcokeria mwarĩ gũthika studio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno Johnson Mũrĩithi na mũruti ũcio wa wĩra, na ndaigua kiuga thirikari nĩ kwendwo ĩkĩongerere andũ kamũcara gwĩciria arĩa makĩruta kũrĩ thirikari. No ndaiguĩte ta maikĩrio kanyamũ we gakoma cushion. Ketue thimũ cigana ona tũigue maoni maku kana mendekithia maku. Hello Mũga kwerwo atĩ mũnene nĩwageithĩka? Ndageithĩka mũno. Thengio niĩ ngĩcoka inde gũkũ mwena wa Maithori Ndagaco Bahati Nakuru County. Nĩguo my brother. Na nĩndathikĩrĩria ndereti ĩyo wega biũ. No niĩ ngĩrora na maitho makwa na agĩkorwo ndikĩrĩ mũkũrũ mũno na makĩria mũno hĩndĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti-rĩ. Ndeto ĩno yothe ĩrarehwo nĩ ũndũ wa siasa cia 2027. Tondũ Mũngaitũ nĩ kũririkana Uhuru wa Kenyatta nauma ũtongoria-inĩ-rĩ, maguta ma betũrũ marĩ 159. Hau nĩ ndandĩkire na ndikariganĩrwo. Andũ aya maingĩrire makĩhaimbia maguta nginya magĩkinya 217. Andũ aitũ makĩrĩra mũno makiuga nĩ matombatĩria magoti. Yesu itũ ciana citũ ikiumĩra ikĩũragwo na ikĩmemendwo tũkĩonaga. Na icio ũguo tũraria na maguta me kĩndũ ciringi kĩndũ igana rĩa 75 hau ũguo kana 78. Betũrũ nĩ 180. 180. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia Jeff. Angĩkorwo thirikari ĩno ti ũteti ĩrahũra-rĩ, magoti marĩa mothe yongereire hĩndĩ ĩrĩa yaingĩrire-rĩ,
imeherie mothe yambetie na igoti rĩa nyũmba tondũ ona andũ aingĩ maugaga nĩ marengagwo magoti ma nyũmba na matimenyaga kana nyũmba icio nĩ magacikara koguo akorwo nĩ marĩ na bata na gũteithia mwananchi rĩ meherie magoti ma nyũmba no ũndũ ũcio ũngĩ akorwo nĩ mareciria atĩ Akenya nĩ megũcokia ngoro yao harĩa rĩ ucio nĩ mũbira mũthake nĩ ũhoro mũthiru rĩu tũrenda gũfocus na maũndũ mangĩ mangĩteithia bũrũri na ihinda rĩega Jeff nĩ Kei ũyũ. Asante sana Kei. Haya tuwe thimũ ĩngĩ. Thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Haya tuone kana he mũndũ wĩ raini-inĩ kana tũthiĩ ndũmĩrĩri. Hello. Hello. Kwerwo atĩ mũnene. Egũtina ũndũ. Mawoni maku na ihenya. Njĩtagwo Gabriel. Nĩtarĩ mũthia na mbemba. Ya ndĩraigua ndeto icio mũraria. Icio nĩ cia makua nĩ kũritũ. Nĩ kũritũ mũnene. Wambere twambĩte tũkongererwo magoti ma nduthi ma spare parts cia nduthi. Iragũrĩka. Maguta nĩmo maru ona atuĩka kanyamũ tũrahonokia. Agu mũnene rĩu ona mũtu wa boda ndagwetaga rĩu ona mama mboga. Yariganĩirwo nĩyo. One. Tũkorwo andũ acio athiĩ kũhe mbia na kũu yuthi-rĩ. Korwo na ithuĩ nĩoke na ithuĩ atũkĩria hanini nĩwe no tũkene. Nĩguo. Tondũ gũtirĩ andũ matarakaya. Nĩma. Maguta mena goro atuĩka kanyamũ karatia. Spare part ya nduthi ũrathiĩ kũgũra ũgakoragwo na ndũrahota kũu. Koguo macũthĩrĩirie na maitho mothe rĩu tondũ no megũtũkora. Reke twĩhoke nĩ gũkwagĩra. Gũkwagĩra kweri kana nĩ gũthũka kũrathũka. Tũgũikara na mwĩhoko mũnene tondũ rĩu twakĩaga mwĩhoko rĩ. Twĩhoke Ngai tondũ no ĩhoke. Rĩu tũtingĩmehoka. Thengiũ mũno. Mahinda mega. Asante ũndũ ũmwe. Haya tũtikuoya thimũ ĩngĩ rĩu ndenda tũthiĩ kwĩ Werũ wa Mwangi nĩgetha tũrehere ndagĩtarĩ Steve Gaciĩ atuteithie kuona economic impact ya ciringi ici 730 na kĩndũ mũndũ arehererio kuma pay kana hihi ona mũbango ũcio na ũngĩkorwo nĩ ũgwĩthi na mbere nginya kũrĩ andũ angĩ mĩcara-inĩ ya bracket ya igũrũ 50 kana gũthi na igũrũ hihi kana ũndũ ũcio nĩ ũkũiguĩka mĩhuko-inĩ ya andũ na thĩinĩ wa economy ya bũrũri. Karibu sana Werũ tũrehere mũtaaramu ũcio. Nĩ ngatho Jeff Mugawa Ithira na hwainĩ wa mũthĩ tũkiunanĩire njũng'wa na ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ tũkĩrũng'a maingĩ megiĩ rĩanĩrĩra kana rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kuga atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩehereria Akenya arĩa mamũkagĩra mũcara wa ciringi 3000 gũthiĩ na thĩ igoti rĩrĩa rĩtagwo pay na ndagĩtarĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩa thirikari rĩ ũngiuga rĩgũkorwo na impact ĩrĩkũ kana ũritũ ũrĩkũ wa ĩmwe kwa ĩmwe harĩ ũtonga wa bũrũri? Nĩ kũrorio the economic impact thutha wa KRA kwandĩkithia matanya ma kũgĩa na tax relief ya Akenya arĩa mandĩkĩtwo makĩria arĩa marĩhagwo kuma 30,000 gũcoka na thĩ. Njuge wa mbere gũtinia kana mandĩkithia mau matigũkorwo na any significant impact harĩ economy kana households. Gĩtũmi nĩ atĩ hau kabere-inĩ pay mũndũ wothe ũrahegwo mũcara wa kuma 1,000 kinya 24,000 nĩ arahetwo relief koguo ndararĩhaga igoti rĩrĩa twĩtaga pay as you earn. Ũrĩa KRA ĩkĩte kana ena suggest nĩ kuga yongerere gĩcunjĩ kĩu kuma 24,000 arĩa matararĩhaga pay as you earn kinya mũcara wa 30,000. Nĩ kuga therefore atĩ mbeca iria relief mwandĩkwo agũkorwo ahetwo nĩ KRA nĩ ciringi 731 tondũ nĩ difference ya kuma 24,000 kinya 30,000. Thirikari ĩrauga ikinya rĩrĩ nĩ rĩa gũthairĩra Akenya nĩgetha matige gũkĩhũma mũno nĩ magoti. No uge ndeto ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩongerera mbeca thĩinĩ wa mĩhuko ya Akenya iria hihi marakĩrengagwo. Onakorwo mũruti wa wĩra nĩ araheo relief ya pay nayo NSSF nĩ yongerera kĩgĩna kĩrĩa o mũruti wa wĩra ũcio arĩtinagio. Nacio tũmenye mũruti wa wĩra ũcio nĩ aratinio the housing levy, agatinio SHA na rĩu NSSF Act
2026 nĩ ongera nĩ kuga kĩrĩa agũkorwo ahetwo as pay relief nĩ kĩroywo nĩ ũndũ wa maruta merũ kana marĩa tũkiugaga statutory deduction cia NSSF. Koguo significantly hatigũkorwo na impact nene mũno nĩ ta ũrĩa tũngĩkiuga ũraheo na guoko kwa ũrĩo ũgagĩtunywo na guoko kwa ũmotho, tondũ iruta inene rĩa NSSF kana rĩrĩa mũruti wa wĩra agũtinio nĩ rĩrĩa the set off na relief ĩrĩa araheo ya pay as you earn nĩ kanyamũ very marginal, kana nĩ mbeca nini iratigara kana irongerereka iria itangĩcenjia take home yake. Kũringana na muonere waku wa ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũhana kwa ihinda rĩrĩ, ikinya rĩrĩ no uge nĩ rĩkũhotekeka gũthiĩ na mbere kana no kandi ihinda inini ya gĩũteti ningĩ siasa ciahĩtũka maũndũ macoke harĩa maratũraga? No tuge thirikari tondũ no tũkĩerekeire gĩthurano mwaka ũyũ ũngĩ, nĩ gũkĩrĩ ũhoro wa ũrĩhi wa magoti, nĩ kũrĩ finance bill probably ĩgũgĩũka ĩrĩa tũgĩtaga finance bill 2026-2027. Thirikari no korwo ĩkĩgeria play populist politics na kũgeria appeal kũrĩ aruti a wĩra, tondũ nĩo kaingĩ makoragwo makĩhinyĩrĩrio nĩ igoti. Tugaga igoti, andũ arĩa makontributa igoti rĩa nene nĩ aruti a wĩra arĩa nĩ kĩndũ mirioni 4 against possible andũ mirioni 18 kana 20 mangĩhota gũkorwo makĩrĩha magoti bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo thirikari no korwo ĩkĩrongoreria o gũtuĩka popular kana populist politics nĩgetha ĩgakiuga yani rĩuge ona aruti a wĩra arĩa aingĩ about 1.5 to 1.7 Kenyans makoragwo makĩani mũcara wa kuma 30 gũcoka na thĩ. Koguo no ĩkorwo thirikari ĩgĩtanya gĩkundi kĩu kana gĩkundi kĩu kĩa Kenya arĩa makoragwo heo mĩcara teyo kuonania nĩ ya meciria. No o tũgũtauga nĩ wega nĩ maraheo tax relief ya ciringi 731. However, mwena ũyũ ũngĩ nao oho magakĩhotomio. Ndagĩtarĩ, nĩ makinya marĩkũ ũngĩkorwo ũkĩendekithia nĩguo thirikari kana rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA rwandandũre gĩkabũ kĩaruo kĩa magoti na nĩgetha bũrũri ũhote gũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra? Potential andũ arĩa mabatiĩ kũrĩha magoti nĩ hakuhĩ milioni 20. Koguo no mwaka KRA ĩtuĩke efficient na motivate a Kenya gũkorwo makĩrĩha magoti. Ũguo nĩguo the strategy ĩrĩa KRA ĩbataire nĩgetha yandandũre ũngania wa magoti. Jeff, njĩtĩkĩria ndiriherenderetio hau na njokie mwaro kũrĩ we wĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio. Thengi mũno Werũ wa Mwangi, mũrĩ na ndagĩtarĩ Steve Gaciĩ. Mathaa maitũ mathiĩte mũno, no ndaigua ndagĩtarĩ uga kaũndũ ona ni ndaigua atĩ thirikari ĩrageria gũtuĩka populist. Nĩ tondũ korwo nĩ wendi mwega maũndũ maya mangĩambĩrĩrio o yaingĩra, no rĩu yaingĩrire ĩkĩdouble igoti rĩa maguta kuma 8 to 16%. Tũcoka tũkĩgathĩkĩrwo magoti macio mangĩ gũtarĩirie ma housing, okorwo nĩ SHA, tũkĩiguanga system ĩragũrwo birioni 104 system. Tũcoka tũkĩgathĩkĩrwo mbeca tũtarĩ hau kabere, na ndũrona maciaro ma mbeca icio wagathĩkĩrwo, tondũ ona nĩ kaba ũngĩkĩonaga wakĩrĩha SHA ĩyo ũgakĩona nĩ ĩragũtungata. Ta ithuĩ ngwĩraga na ribari gũkũ twĩna kandi ĩngĩ tũrengagwo, ũguo ndwĩkora ndũrĩ handũ ũrahũthĩra SHA, wahinyĩrĩrio ũrĩhe ĩyo kĩa hinya nĩ kĩna no kamũcara karĩa kanini. Ũguo thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na gũtuĩka populist, no niĩ ndĩ na makura yakwa na ya ribari mũtikamĩona angĩkorwo mũtigũtũthondekera ũhoro ũcio wa gũtũgũithĩria magoti. Gũtirĩhera hau, njokie ngatho kũrĩ Werũ wa Mwangi, njokie ngatho kũrĩ Johnson Mũrĩithi ona Wachira Joseph nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya, nawe ngatho cia mwanya makĩria nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa. Nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra.